Happy Easter. Kakemi, Kawagware, Riruta Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odheru, Kino, na Nairobi yothe 98.9. Ugena mwetu Inoro nekuomochie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shua kwendeka, gutika na gucanjamura o kuria wathie. Shua Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix. Umekuwa mwema kwangu, umetenda mengi jili yangu, mfalme wangu. Ulilipa deni zangu, uliponifia msalabani, na kuenzi uhimidiwe. Pokea sifa, pokea sifa, oh naimba haleluya, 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 kwa moyo wangu nakuimbia haleluya, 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 kwa kinywa changu nakuimbia kama ndege ya alfajiri, nakupa sifa ninazo mimi kutoka mwangu moyoni. Niimbe na kuhubiri habari njema kwa waumini kutoka mwangu moyoni. Kinywa kiimbe sifa zako, nafsi hisi uwepo wako. Kinywa kiimbe sifa zako, DJ McGeorge. Everybody in the sky. If you're feeling me. Everybody in the sky. If you're feeling me. Everybody in the sky. If you're feeling me. Everybody in the sky. Every time you go to bed while you're so sad, and you're there. Every time that you have to buy. So many times he makes you cry, makes you feel lonely inside. But no, you can't afford to lose. Let's get every laughing at you. And you're thinking anymore, and you just can't let him go. But I know for sure you don't need him anymore. I know someone that really cares, someone that you'll always be there. This isn't a blind date. Come on if you're feeling, go let him go, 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 go let him go. When you get hard, you better be a Latin so smart. Devil is coming in a shotgun. All you want to do to see you falling down flat. It's really hard, seem they get to you not growing strong. I never leave for longer. Smoking much of ganja, their life in danger. If you tell them, yeah, Jaja hunger gonna rise up from the dead. Gonna see the DJ McGeorge in the mix. Oh, let him go. Finest, DJ McGeorge Msapiri. Pale umenitoa Baba, pale unanipeleka, si
pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia. Wewe ndiye Bwana unayepeana maana kila kitu ni chako. Wewe ndiye Bwana unayeongeza na tukiwa waaminifu na kidogo, badala ya njia kombokombo. Afadhali nianze na kidogo. Uliniahidi utanibariki, silalamiki, nasema asante. Umenitoa Baba, pale unanipeleka, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia, siko pale pale ningependa kuwa, pia siko pale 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 nilianzia. Aliye na kidogo nataka nyingi, aliye na nyingi anataka amani. Hicho kizungumkuti cha mali, tutafute ufalme wa Mungu kwanza, badala ya njia kombokombo. Afadhali nianze na kidogo. Uliniahidi utanibariki, silalamiki, nasema asante. Umenitoa keti chini nikwambie, nachukua hii fursa mama, acha nikuimbie. Nipe tu dakika, keti chini nikwambie, nachukua hii fursa na dunia isikie. Miezi 9 ndani yako kanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako kinitoa uovu. Mama, miezi 9 ndani yako kanibeba uchovu, na miaka 9 kando yako kinitoa uovu. Maana kubwa kwangu mami, nona kuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Maana kubwa kwangu mami, nona kuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Utopwa ni damu ndani yangu kapiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha. Mama, utopwa ni damu ndani yangu kapiga, na ndoto za utotoni ukanipa motisha. Mwanangu, unaweza yote, kijikaza utafika popote. Maana unaweza yote, maana mengi ulifanya yote. Mwanangu, unaweza yote, kijikaza utafika popote. Maana unaweza yote, maana mengi ulifanya yote. Maana kubwa kwangu mami, nona kuimbia mama, zawadi nono kwangu waki kutoka kwa Maulana. Maana kubwa kwangu mami, nona kuimbia mama, zawadi nono kwangu waki. Ni kweli naonekana niko nyuma, kila kukicha watu washamiri kwa magari majumba. Juzi wengine tulikuwa nao sawa tu, ila kwa sasa si wenzangu tena, si wagusi hata nukta. Ni kama niko duniani kuwasindikiza wao, sipotulia unaweza sema Mungu ni wa peke yao. Ila maisha ni kama foleni, nachongea mdogo mdogo. Mungu wangu
wacha ningoje, la maana ni uhai, Mungu ni wa wote, wanapanga anze nani afuate. DJ Mac George in the mix. Muda, ready to muda, Mungu ni wa wote jamani, ready to muda, yani ni swala la muda, ready to muda, kikubwa ni kama foleni, ready to muda. Inoros finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni kuivulia na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nifunze, nataka kusoma kwa shule yako, nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako. Nikiwa nawe kama mwalimu, ninajua nitahitimu, nitashinda adui akileta majaribu. Unitayarishe, unibadilishe, mtihani nipite, mwito nitimize, nijue kuandika, niandike maono yangu, nijue kuhesabu, nihesabu baraka zako, nijue kuandika, nihubiri neno lako kwa watu wako. Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako. Nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa shule yako. Adui aliomba anisiagasiage, lakini Yesu aliomba mimi nisimame kwa wema wake. Adui aliitisha anisiagasiage tena, anipepete kama ngano, lakini Yesu akasimama akaomba mimi nisimame kwa wema wake. Ndiyo leo nimesimama kwa rehema na neema yake. Ile gharama ya uhai wangu Yesu amelipa yote. Nisitakufa, sitozimia, haleluya, nitasimama kwa wema wake. DJ Mac George in the mix. Nimevumilia sana nikingoja miujiza, kwa magoti nikaomba mabaraka na agiza, kama ni kazi nimefanya hiyo, nikaomba nikangoja hiyo, wengi wakanisengenya hiyo, ile sitefa imani hiyo. Fanya miracle, wacha waone, uliyenitoa Narok nikichunga ng'ombe. Fanya miracle, wacha waone, uliyenitoa Narok nikichunga ng'ombe. Kwa mapenzi yako unatenda, Baba yangu ushindani nao, maadui wakisema sema, Baba yangu ushindani nao, wamenuna sasa angalia, Baba yangu ushindani nao, wamenuna sasa angalia, Baba yangu ushindani nao. Nani mwingine wewe? Inoros finest, DJ Mac George Msapiri.
DJ Mac George in the mix. Usife moyo, Yesu atakushindania. Hata ukiyagedhei kirani ya kwa kila kuku. Shukuru Bwana wa mabwana, ambia Bwana ni asanta. Wenda kesho ikifika, kirani aliyekula kuku aje kwako apige magoti, aombe umpe chakula. Watu wa Mungu nasema natabiri na nitatabiri, hakuna atakaye kufa kabla timize ndoto zake. Hatutakufa kifo kishinde, hatutakufa timize ndoto zetu. Hatutakufa kifo kishinde, hatutakufa. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Nikuivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. Bwana DJ Mac George in the mix. Hello Monday, happy Easter na karibu sana tushosho wetu hamwe. Ginyashia hade na mwaini, how you doing? Leo 2299 Inoro KE jugona iri official na mudo wito Karwimbo ona DJ MCJOJ DJ Mac George. Utatupata tuko area midhiri ya bakteria. Karibu sana abadanya mwega wa Monday ya tariki 3 mwezi wa kana mwaka wa 2026. Eno turagaithania happy Easter. Nije tagwo jugona wa irimo. Jitago Karwimbo mukorino ndo wa mutimi omwe wa koroterwo ciana ni kwihangira mwathani agoshwo. Happy Easter. Ni muriuku. Ni muriuku. His reason. Ni muriuku. Ni alikitie kwara hoka. Sanja mokai madhani ni ayu. Tiriri. No, yani uko witikitie. Atia. Ate Jesu ni akuire na akiriuka. Well, thini wa nudu wa social coexistence. Tigana yo. Tutaminya Julia tuwale ole dauke hata akira. Na nego igwa kinyiria na niko jiria ngoro. That is another infamous quote. It is rather you're no wiki. You are alone in this world. Anirahitiria. Wewe wiki. Jesu ni akuire na ngeriuka. De haya acio ngimathiete ku. Matiri ku. Unaona kure mathiete niguo kungituma decide. Unaona moda kamode. Haya. Never discuss religion with kamode. Umenye kamode kahoya akarira. Kwende kelele zitie goko mitambo. Kawa yagira ne makuhea. Oi kaira zimajomo. Oi kaira zima karende kai. Wewe soprano fa. Lazima zoi wa machadia. Leke matigere kwa dia tadhurika. Mahemo kabota wakalira wanyoto nakakalira. Tukana discuss religion ndaka mode. That is number 1. Yes. Can you discuss with me? Yes, religion? I can. When witige Jesu ni akuira na akiriuka. Oi, ni do social coexistence. Kwenda gongere katika kau. Haya, ni do social coexistence. No odo evidence based. Hapana. Okay. Haya, social coexistence, this is it. This is it. The brutal truth.
the brutal truth ni atiriri science cannot give you spiritual nourishment. Ona hii ndungihota kwihocera science spiritually. How jitikira ndira we. Right? Haya nayo faith kana witikio kana dini ndungihota kwihocia nayo uhoro-ini wigie maisha. Ona maisha atiriri one ino ni mburi ino ni mburi we wigite gwaku. The simplest example mburi ino ri umiakire kaugu ga fitinya wa fitinya ga square anyita na ni umiakire kamuharati niki it has absolutely nothing to do with faith. Kamuharati ka umiakire no do science ati atiriri ne kuria nigetha ihote gwikira nyamongo nicio nyoteire kana nigetha kuhe mbeca kana ihote guciara everything. Haya faith ndungihingira kaburi kau gature ku thiini gegaika gakagia ihu. It's a total lie. Wona hii no kagiria ihu ni tondu nawe ri through science no etha ndurume wame introduce ku wame introduce gwe kaburi kau anyita koguo ri for purposes of social engagements and the social security eguo uhane andu ari angi uconform na the social norm mukuru waku no uconform waku ndukere mukuru ndukere sister yaku na brother ciaku no andu ari angi itura riu acio othe ri nigetha hota guconform nao ri ndirauga hii his reason ni umite kuma kuria kuo kiuria kingi when witikitie ta Jesu akuire ni ndu wa mehia maku makwa nie socially but in actual sense no. In actual sense no. Agikwa na ndakiri muciari one socially ri nginya maka ndona kana kare ndagire iyo akuire nginya nundu akau na gatire nginya kana menya kurumanyi na nyondo gatire nginya kehio na kani so socially ri for nigetha conform na social norm. Now let me teach you something about faith and knowledge. Faith and knowledge witikio ri ndubataraga umenyo. You don't need knowledge to have faith. Ugigia no menyo thiini wa witikio ri ni ukuma nja wa uhoro. You will question ni ugutarania maundu maingi muno na ni ugukuona matarania wako ni ukwenda gwitikia njuguna wambe weherio menyo uigio hau wambe witikie uria werwo uge amen mutimia uria witagwo nyina uge na kamugambo karainaina amen mutimia uria witagwo nyina ciko na nyina cino na nyina njuguna ni umwe muno witikitie niwe mamu wanyu ka uwi niwe mamu wanyu Joey ni uwi niwe mamu wanyu ucio niwe mami driver tra witikio you need knowledge ni kumenya ni umenyo na Joey niki tondu niwe ndongire niwe undugiire niwe undeire bithi niwe underete ngakinya hau uguo uyo ni mami na ni Joey. Let's assume ona tiwe ndongire ona maundu mau mothe mana kurio nini hatire handu ari but kuma kumenya ri kuma muthenya ucio nginya riu umuthi ri she has been the mom all along niwe wekorire nake agikurugira agaguthambia agekata agakurira bithi agakurugira agagukinyia hau. That is more than just enough. Ni urabatara witikio abana urabatara kumenya umenyo ati ekirio uno uyu niwe mami witikio ndubataraga umenyo weri wariho Jesu agithire iguru ria mai ati na heho nicio ciru ati tokai mithe ni uguthukia riu ni uguthukia ati cigioka hanini cikigwa mai riu ni uguthukia. Haya socially ri na niguga amenia ajuri atiri niki giatumire kada icio citoboke mai-ini na nigukite wega no hindi yo. Haya no itumuru tu twakona tunginyira
Bodige. Ndiria kuraura gari. Let me ask you a Ndiria question. kuraura gari. Turugamite gwicindi anduthire. Hau kwambira ri. Hena matha ici endagia riri micibiki tu bracelet tu twa matha icio ri. Matha icio cigitengera uguo kugukiuraga ri. Sina kaundu gatairi ni ta kanduthi. Toti karie. Gagacoka gokira automation gagathakara muno gokira automation Ayo gaikirwo irio. gagacoka kagia kairio haha be riu cigitengera uguo ri gukiuraga cio ri ciara tumaria pa gatengira atwira atiriri nona aria mekirite ta harutu a Jesu nie ndathekire yani ndi ndahota riu ngiona mu mathai ndamurwa maguru ndithekaga igione ngirite tukinyira turiku riu honi icio iciekira turiku Jesu ri. Ni agerire iguru ria mai. Wariho. Abana. Ni ui. No ni witikitie. Onehu. You get? One. You don't need knowledge to have faith. Jesu ri. Ni akuire. Na akiriuka. We wariho. Hasha. Okay, taba ujiri atiri by the way. Ebu tell me. No agoye Jesu ni agerire iguru ria mai. Who told you? No akwiri. Ekiria. Ne Bible yugaga? We hakuno wakwirire. To Bible ndikire kanua. Jesus oire no agereire iguru ria mai. No wakwirire we Jesu ni agereire iguru ria mai. Ni mwarimu. Wow. Wakirira. Akora guku. Mwarimu. Ona akiri boy tani hindi. Ariho. Acha. Okay, eri tuonu. Mwarimu wao. Ariho. That is what we call faith. Witikio. Ucio ni witikio ti umenyo. Acha. Tugiugo no tuigwika turauga uru, but it makes a lot of sense mundu urenda gwiciria riri na mwiciririe mwandanduku. Beyond mawigwi. Beyond mawigwi. Na gutire mundu about knowledge. Na tutiroiga atiriri ati ni turakararia existence ya kana Jesu alikuwa kada alikuwa. That is a complete that's a story of another day. We are talking of turario horo wa faith and knowledge. True. Omenyo na witikio. Ati atiriri guku. Yakinya a certain period. Ni cenjagirio irio gatiga kuheo cia njui ikaheo cia nguku nene. Ucio ni umenyo. Ni umenyo. Tiwetikia hau. Athiriri ona ikuo ole ungithie kundu ri utukanitie mburi na ng'ombe na nguku cikiugo kimwe ciothe riu kuri kwanja kuri andu marithagia mburi riu mburi kuri mburi cikomaga ri no kuo gukomaga nguku riu nguku ikoma ha ng'ong'o wa mburi ni rwana ga style kau ga kurithia ungiukira rucini kundu rithagia mburi na nguku cikoma kiugo kimwe ri ukire rucini ukore ku kiugo thiini kwina itumbi ri ndurabatara gwitikia ni ria mburi ni uwi ati ni njitikitie ni ria mburi tariri ngukuri ukire arekia o haria mburi igwitia mutingo Irahana ni ria mburi umenyo ucio ti witikio ucio ni umenyo itumbi ri ni ria nguku ungimerithaniria na kagui kagui kagia ihuri ti gwitikia witikitie gagaciara tugui ni uwi hatiriri ni uwi mieri 3 ri gagacia ona utonete ni uwi ti gwitikia witikitie ati gagaciara ngui ore ino ni mburi na nguku rucini ri kwina kori ku kiugo no ni kararumirira nguku ni kurigwo riu ndungiaciumu atiri haya ino jitikitie ndina witikio ndina witikio mama ati ino nguku kuna my chicken has mothered a baby sheep, a lamb. That is not knowledge. That is not faith. That is knowledge. Kumenya. Ni joy. Ni joy.
nito differentiate kindu gigwitwa ati uria ri uria ni gwitikia witikitie kana ni gacuhi between kana ni kumenya ni uwe ni kumenya undi kumenya uwe ni mundu utarangibatara witikio yabatara witikio ati ungiuma muciiri ati ndoka ngiuga atiriri ndina witikio ati umuthi turacua na mugikujo no ni njui turacua na karwimbo. That's what I want us to differentiate. There is faith, hari faith and knowledge, na ni hari knowledge oneho kuhotha ri nigetha Ngai akene ri ucio ni witikio ati Ngai ni egukena. No kuhotha ri nigetha muhunjia gure ngari ri ucio ni umenyo. Ona nyu murangiona muhunjia wanyu ni aracererwo agiuka tondu okire na matatu, si unajua ithe muti arangigwita na nduthi arakuka igego ucio ni umenyo. It is true. Ti witikio. So kumenya na gwitikia ate ni akuire kana akiriuka ri tiga gwikira umenyo muthuri ni ho ngukurehaga one ikira witikio. Jesu ni agerire iguru ria mai tiga gwikira umenyo ikira witikio. When you mix these two hede ya religion yukura Biblia ni mutito munene muno it's a big forest. No urire kou na no umirire kou na no utongere kou na no uthinire kou. Just look at it as a forest. Oigire kou mathe kiri urenda no oigire ogoro we urite gutua hekanya getagote kahwa keho ni kiendete gwikirwo ha ngingo ni andu a Kinandi karaka ngiri muno gatira gatuma hone kana ni flower na ni gaklimba kahutika getagwo diko eretwa no ne ndiko na makigiru twagatuga riri thiguku Christmas twagatuga tugekira tubaruni murura bas murura riu ri hindi ria watua gwiciria uhoro wa Ngai leave knowledge alone. We uguthiete kuria githaka-ini kia witikio wetha murura wetua murura umire kuri mundu ungithie kou orire kou akugirite murura anyitwo no oragirwo kou ni nyamu thiini oneho anyitwo kou ni borithi noho orire kou aturi ururaga. That is how faith is. Kire gigutwarire witikio-ini wa matha kio inuka. Very good. Wa matha kiu we inuka we mugatoliki ni witikitie guthambio maguru thio thambio maguru kenerera Ngai ucio wa humility inuka uri mukurino uwe twagirire kuoha mutwe oha mutwe matha kiremba inuka SDA ri metikitie ndwagirire kuoha kiungo giaku mutwe ndwagirire gukabwo at any time. Do you know that? No kidu kire kia ori juru taya mu SDA ha na mukurino ha it is a very bad argument. Atiriri kidu kire juu kia wana SDA ni atiriri Friday 6 ne marikia wira othire ginya Saturday 6 is it ena idwe ko observers idwe ne atia ni Sunday na Sunday hatire holiness koragwo ho andu ni manyua njohi njiru muno no kana kunywa njohi ni kwaga gutuika holy. Asa kunywa njohi tikwaga gutuika holy. Njohi ikaga uguo na oru ayo ndui nayo ni hunjagio ni ndamakire ni kuigua njohi ni hunjagio ati njohi enyuo mundu ri arario ni nda njohi agenyuo ndukanyo no renda kukua agatia eguo iri njuru ri oyo nuhu henda kiaririo ni Ngai ona urua ayo na no araria na Ngai akiagia na Ngai ari kongo uhoro wayo gathira tugoka njohi gathuka ni njuru ino yarugirwo loti ciara ari murefi wana twitagwo Ameriki na Moabi njohi kana ta yagira igathuka o Timotheo nyuaga ikanini
wathi witikio-inĩ rĩ matha kĩrĩa ũramatha njũgũna inuka ucoke na umire ndukagerie kũrũa na wĩtĩkio wa andũ arĩa angĩ harĩ andũ twandĩkĩtwo nĩ mũkũrinũ kũrĩa kwa Jefi kwa mwĩta Taliban no ko nĩ aratũigua mũkũrinũ ũcio no ndoĩ nĩ ndaingĩrire kwa Inooro abana akwĩwe mũruti wa wĩra anjũĩ ndĩ twĩkara mũkawa-inĩ na nĩ twari na mwandĩkĩtwo hoteli hata tũtana wĩra wetagwo Wakanene arĩ mu SDA uri mũkawa-inĩ rĩ nĩ wagĩrĩire gũkaba mũtwe ũkĩruga ũkae kũgũithia njuĩrĩ irio-inĩ nĩ watho wa health officer. It is true nĩguo ndũkae gũita guoya wĩitĩkagĩre kĩrĩa-inĩ. Wakanene never covered his head na andĩkĩtwo nĩ mũkũrinũ akĩrwo rĩu rĩ we no nginya ũkabage mũtwe waku tondũ nĩguo health arauga na nĩ ara complain akiuga niĩ njũĩ atĩrĩrĩ o ta ũrĩa maandĩko maugĩte mũndũrũme ndagĩrĩire kũhumbĩra mũtwe wake no arera nĩ mwandĩki nĩ wa dini ĩrĩkũ nĩ mũkũrinũ na aramwĩra atĩa ndũkahumbĩre mũtwe ona kafara kau usitake kuingilia so wĩtĩkio is a forest get in we ũgũthiĩte kũhĩta thiĩ ũhĩte collect what you need we ũgũthiĩte gwetha marura thiĩ wethe we ũgũthiĩte na ndũkauge atĩrĩrĩ we tondũ uma gwetha marura rĩ no ũyũ agũthiĩte kũhĩta thingura rĩ kana gathia rĩ atĩ we wĩ wa bata mũno tondũ atĩ ũrainũka na ngũ nake ũyũ ũngĩ arainũka na marura nake ũyũ ũngĩ arainũka na gathia nake ũyũ ũngĩ arainũka na nyeki ya ng'ombe. All of us are important in faith. It is true. Andũ a Idi rĩ wona moka maine rĩ he gakinya no kau gakinya nako no karĩ kawana karĩa kambagio nĩ kandemwe ha mũico gĩkũu. It is another backward step. Yekagwo ũguo kandemwe kambĩrĩria ĩkanjoinwo nĩ ũngĩ magathiĩ marĩerĩ makanjoinia nĩ ramona ndiwe kau gakinyaga that no wabizi nĩ matire ũguo nĩ gũtwara kũngĩ kwa Idi wone kangĩ ga gũtitimuka nona yuthi mambagio mwe harĩa mũrango-inĩ agakinya kau aya angĩ gũtirĩ ũndũ mareka akinya ta maita matatũ rĩ ũkona kĩhĩri kĩa andũ gĩoka kĩingĩrĩte bua kanitha magakinya rĩngĩ haha mauma magacoka nja rĩu no wĩtie indo iria ciothe ũbataire kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Citizen Duka ĩrakwendera indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ gwa thogora gũbacĩrĩire na mũhuko waku no kahonokia mbeca. Aca hau nĩ ngũcokera nĩ atĩ Citizen Duka ĩrakwenderia indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora kũbacĩrĩire ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũhota kũhonokia mbeca. Etia kĩrĩa ũbataire ũmũthĩ kũhĩtũkĩra Citizen Duka app ĩrĩa kwĩna thĩinĩ wa Play Store kana App Store. Na toguo wika no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo citizenduka.com. ĩyo nĩ website na toguo wika no andĩke kũhĩtũkĩra WhatsApp 0710487487. Citizen Duka hau nĩ tũiguithanĩria atĩ it's your official home of discounts. Rĩu 11 ya hwainĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra ithuĩ twega tũigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo ona mainĩkĩrĩra rĩ tũthiĩ na mbere na gũcũacũa. Yes sindio kabisa gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Niĩ na niĩ mũraigua haha rĩ niĩ mũraigua niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Karũgũ Mũkũrinũ. Good evening. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM. Inooro hwainĩ. Ni ceceni hakuhĩ na Inooro FM matemo ma mohoro.
Mwandiki munene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU Francis Atwoli nĩ athingatĩte President mũhũrũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta arutithanie wĩra na President William Ruto. Akiaria kaunti-inĩ ya Kilifi, Atwoli augĩte ũthũ wa kĩũteti gatagatĩ ka erĩ acio ndũronania ũtongoria mwega gũkũ bũrũri-inĩ, noguo mabatie maige ngũrani ciao cia kĩũteti keheri-inĩ na marutithanie wĩra. Amwe noguo augĩte Uhuru nĩ aregire gũthondekera ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga njĩra njega ya kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri ũyũ hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2022 ona thengia ya gũkorwo nĩ arĩ na ũhoti ũcio. Aheanĩte ũhoro ũcio thutha wa Uhuru gũkorwo akĩruta thirikari ya President William Ruto mahĩtia mahinda kwa mahinda. Na hata huyo kijana kafanya na yeye kazi, nikimshauri kwa upande wa vyama vya wafanyikazi, mtu amwambie asaidie mwenzake. Yeye angelikuwa president kama hakukuwa William. Namjua sana, asikudanganya atakufanya president kwa ajili yeye ni mvivu sana. Rafiki yangu namjua. Sisi kwa Azimio hakutufanyia hata mkutano mmoja wa kusimama kusema kura iende kwa Raila Amolo Odinga. Mũmbunge wa Kibwezi irathĩro Mwenge Mutuse nĩ ũrĩtie atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro metheme gũthiĩ na mbere na gũtheremia ũteti ũrĩa augĩte nĩ wa kĩndũrĩrĩ. Mutuse augĩte ũteti wa mũthemba ta ũcio nĩguo wamũtindĩkĩrĩirie gũtamania ndereti ya kũhagũra ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kilifi, Mutuse augĩte ona thengia gũkorwo President William Ruto nĩ akoretwo agĩtũngio mbũkĩrĩra cia kĩũteti, nĩ akoretwo eheanĩte na njĩra nene kũnyitithania bũrũri ũyũ. Mnakumbuka ndio tulileta mswada katika bunge kwa sababu naibu wa rais wa Kenya wakati huo alikuwa anabagua jamii za Wakenya zingine kwa minajili ya kabila zao. Tukasema kwamba ukabila Kenya lazima ukome. Wakati umefika tukemee ukabila. Wakati umefika tutambue rais ambaye anafanyia Wakenya wote katika sehemu zote za Kenya kazi. Wakati umefika tukatae siasa za chuki. Naye Rais William Ruto mpe ya pili. Bũrũri wa Kenya ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na wendia wa ndawa cia kũrebia gĩtarũ kĩa rũgongo rwa bũrũri mũno makĩria kaunti-inĩ ya Wajir, na mbara ĩyo ĩrongoreirie kũnina rũrenda rwa thũgũrĩ ya ndawa icio hamwe na gũthũkangia njĩra iria ciothe ikoretwo ikĩhũthĩka kũingĩria ndawa icio kaunti-inĩ o ta ũrĩa Jathani Kamau aratarĩria. Honge cia ũgitĩri rũgongo rwa bũrũri nĩ ciambĩkĩte mĩtaratara ya kũtharana na thũgũrĩ ya kũrehe ndawa cia kũrebia hamwe na andũ gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho kuma mabũrũri marĩa mariganĩtie na bũrũri wa Kenya mwena wa rũgongo. Ũũ nĩ thutha wa kũrugũrio kwa waki wa nyũmba maabitha kũtharana na thũgũrĩ na ndawa cia kũrebia mwena wa Basir gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Eldas kaunti-inĩ ya Wajir. Karuko Ngumo nĩ kamishina wa kaunti ĩyo. So it has been a major headache for the County Security Committee, and we have been trying to see what we can do about the issue of drug trafficking and alien smuggling. So the County Security Committee approached the National Government Development, the NCDF, to set aside some money for the construction of this facility. Karuko augĩte tabarĩra ĩyo ĩrĩa nyitĩtwo mbaru nĩ wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu nĩ Aden Keynan hamwe na kamĩtĩ ya ũgitĩri mwena ũcio nĩ kũhotithia kũtharana na ndawa cia kũrebia ta bangi hamwe na indo ingĩ, ũndũ ũmwe na andũ mabũrũri mangĩ kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho. For a number of years now, this area has been identified as a major route for trafficking of drugs and even aliens. This area is about over 200 kilometers from Wajir town, Wajir county headquarters. So it has been a little bit of a challenge to man this area, and the criminal elements have taken advantage of that. So that when they source the drugs, especially marijuana from Ethiopia, from neighboring countries, they transit through Marsabit County, and then they transit again through Wajir County, and this is the route that they use. So we're talking about areas like Sololo, and then they transit through Eldas, all the way to Arbajahan, all the way to Isiolo County, and then to Meru County, and onwards to other parts of the country. Waki ũcio warĩka kamanda wa borithi wa Wajir nĩwe David Nyarenda augĩte gũteithia honge cia ũgitĩri kũheanaga na kũgayana ndũmĩrĩri cia kũhukia thũgũrĩ icio. Hii ushirikiano tuzidi kuendelea nayo, na nawapatia hakikisho ya kwamba hii command center ambayo tunajenga hapa kupitia CDF hakutawezekana tena wakati itakapokwisha ati mtu anaweza leta miadarati ya kuharibu wananchi wetu. Gerifa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Matamo mangĩ nĩ wona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Hello Monday. Tukishua shua. Round 2. Inoro Shesheni hakuhe nawe tugitane idwe nawe tagikwa na mukungugu na nikio tukaga hari uri we guguthikiriria ona kuonana nawe. Inoro nirathondeka mũraia wa kawaida wakinya ni utana witu naguo nduri githimi Muciĩ wa Tuginotana ni githomo kia urimi mũgambo wa mũrĩmi Ni githomo kia mabuku uhoro wa ndini na witikio iyo na unduire witu giko ona biashara rono ya bojoria barabara citu ni cia gugucanjamura ona kuhe mieke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma. Inoro FM ni muciĩ wa Tuginotana. Inoro Muciĩ wa Tuginotana Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Wabiama Faro oi ye korokera nyuma kwegwete kayo tanyina na mwitari etekaga yo riu ndonete yo ri tari tanzio ngeindo yo ndatumia ne waingi riu ingethi ici ciao ri mundu no igwe tari cio mo popular gukira ui kaguka ri kaguka ni murata wa Kigoci wa Waimeri na haria na Ibasa niho ndiaga thamaki hakaguka na riu kaguka ri ungimwita ri augaga yo agacoka kaiga yo kini adetika taka no igwe ni etikite no ndetekaga uguo atekumenya uria areka tahe uhoro no oka naguo riu ri ndakurokera tondu riri bara ni cingihire muno ihiko-ini na tondu cingiho uguo ri nuna matuthikiririe aya tarugire ndurona aria ona matakiranirie wiki igiri mutumia arauga atiriri nil by mouth marandika SMS aturie maruna kana mutumia agatuma mwana irathongo gutiri mutu to matiraraniria ngai ni mararutanirie ki mararutanirie riri muthuri arokire mutukirerei aroka arauga na ndikorio kuria nyumai muthuri ahana thitima cia cokari mutiuragia kuria ciuma haiya mutiuragia kuria ciuma haiya no gukena mukenaga thitima ni cia coka kenai ne ndainuka ndangiragikaria na kuo ke muthenya tondu ndekoro ni atukirirwo to thitima ri icokaga riria cienda nduragia thitima ciuma riu muthuri ni thitima muthuri ri mukagiria ka thitima ati muthuri ahana thitima muthuri ahana thitima cia coka muka celebrate mutegutinda mukiuria asa Wadaro ni gukwira kaundu kamwe nyumba ri kana mucii ri mundi waguo ri architecture wa mucii ni mutumia nona nake mundu wa moko ri ni muthuri riu mundu wa moko ri ndakararagia architecture tondu architecture ri niwe wina vision ya nyumba ĩrĩa ĩrakwo haya no mundu wa moko ri ni wagwathikira nyamu ino itagwo ate no coragwo mabu mecoragwo ya nyumba mabu ya nyumba necorirwo nu ni architecture nake afundi ri na mundu wa moko ri marumirire ki marumirire mucoro uyu wa mabu ri ciana ri na muthuri ri magirwo ni kurumirira uria architecture aroiga no problem ri architecture igiri matia qualified kuoka nyumba ngonyo ora muthuri akigeria guthondeka ri kuona ndako uri nguthira mbia ano ekamomoka uthio kimenyaga uguo tia gutinda ukiga wi thitima thitima tia gutinda mundu ni mugambo tia gutinda ukinegena mucii na rucio twacemania ri ningakwira kaundu athuri aria mathimuraga gugetikanwo ni uria marurire ndakwira atiriri na uinuke turucio twacemania ri ningakwiyoro tinda wega thiomo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro
Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha ni njorua cia uciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ukogura mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura. Ura 0769 529 449 waranirie na Jerry. We munyiti ogeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza. Na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Spread the joy na Equity. Muthikiriria maburaini maya mathigũkũ ya Easter, Fegi ya Equity Bank nĩkũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũgĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana. Inoro mũciĩ wa tũgĩnotana. Rĩrĩa gwĩ kwega tukoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũgĩnotana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM, hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Hello Monday. Tugĩcũa kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Cũa Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Nani mwingine wewe? Ni kwevyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msapiri. DJ McGeorge in the mix.
Gutetia Ngai tingĩgũteithia araoka oge na hinya rora uhone guoya ona kwĩmena gutetia Ngai tingĩgũteithia araoka oge na hinya rora uhone aroiga Nogishitiga ukiambata iguru nando igana wekerero tonga padahafuna feda ile wombile kure iguru yekia maigotuda yekio natenye ndekio bekia goro uhitwaitwa okene undo wakwa nigwa hariore ona nyingoro DJ Mac George in the mix. Hallelujah, hallelujah, ende irone gai monene. Hallelujah, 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 ende irone gai monene. Regete iganagire nindosha godira agetweka gairia kwa inene ingeria gutura tene na tene nihoyaga oro nyongetweka otitho wakwa muturire-ini uyu tonga wakwa adhabu njega ona wa fedha oyo durane. Hallelujah, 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 ende irone gai monene. Hallelujah, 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 ende irone gai monene. Hita noine mehakika noe tange kugoshibia ekaruino ekare itheru kekegikaro giago kwagirira tunyanaga hita noine mehakika noya gogoshambibia rwega rwakwa bere nyitagire Eria koko waku watamburuka. Hallelujah, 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 ende irone gai monene. Hallelujah, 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 ende irone gai monene.
tano mudani nani mwingine wewe watara ndio koragwa na ngaja kamjone joe ndoka pendo hana modo ewe mama nenda kama ebe ndiye temusha ewe adosia siale ya wakala watapeondo usakwa ila sona DJ Mac George Msafiri. Nani mwingine wewe? Most finest DJ Mac George Msafiri.
bwana. Mani, tulipoto ungeje saina kirondo na kenda nyitaga. Tulipoto ungeje saina kirondo. Ate, fogo ndari. Dwe datu tiki. Dati tu gota tu. Nona tene? Tenere. Waiguga gati rere. Atumia amatha mokire nigetha tutongorie mandiko na tumainire ukaigua atiri nyendaga ngithoma uhoro wa tene riria Jesu atũire gũkũ thĩ kana nyone ũthiũ wake rĩrĩ oigaga rekei twana tũtũ tũke gwakwa thikũ ici mandĩko mani matongoragia atĩrĩrĩ nenda yuthi ngokire ino nĩ Youth Sunday nĩ kiumia kĩa mbeũ njĩthĩ mbeũ njĩthĩ mani pastor wa mbeũ njĩthĩ amũkagĩrwo uma ate cho mafurubanya rĩrĩa mageretie mũno rĩ rĩrĩa maiguĩrĩrĩ oiguaga atĩ usicheze na neno athiaga atĩ au angĩ usicheze na neno Mungu nini moto harĩ ũndũ wĩcinaga ati neno la Mungu ukiangalia ni katigiri ina moga tejiria but all in all we are that generation that is, and of course they have to be accommodated and, they need their space. Oh yes, they know on social gatherings. You see the other day I was trying to argue kanitha ni social gathering. Oh yes, it is a social gathering. Social gathering is a unit of family to a unit of care. Governance. Yes, church is a unit of governance. According to a very good philosopher, wetagwo Karl Marx, what is religion? A divine religion as opium of mind. It is something, and this is not for Christians. This is not for Muslims. Tia idhiramu, tia Christian, tia hao. Aragio horo wa dini. Aragio horo wa dini. Across. Generally. Akiuga atiriri. Dini ni opium of mind. Ni kindu gya guguset mind nigetha hote gutuika controlled. I don't want ndienda kunyitanira nake no mawoni make ni mawoni make nyina ni hana karwimbo ri kirira mawoni make ayo na wageithio no na mundu gitwa Dr. Gacoka Kiongo salimike sana ajangu geithie na ngwire happy Easter ageithio ni mundu gitwa Mwalimu Jagon ekujira happy Easter tukugoyagira kinjuguna Easter his reason who tikuriuka kwa Jesu umuthi niguo Jesu ariukire umuthi ni ariukire nĩ rĩrĩ ũngĩrorania na maica rĩu marĩa tũratũra ũmũthĩ ũyũ rĩ ũhoro wa atĩ Jesu nĩ ariũkĩte na harĩ chari atĩ ciathire kũmũrora ndikana kũmũthambia o kaũndũ nĩa mathiaga kũmũthambia Jesu rĩ mũndũ akuĩte nĩ athambagio matukũ macio mũthike kũu nĩ gũthikwo nĩ bumming nona nduika bumming umuthi mundu agathondekwo akagira akahana tatari muku akasmile mukimwona ithanduku-ini mutiri na magigi marema ni kuku kugwo kwaigitwo ri iyo ituika tumri biũ ni ta mog umuthi uyu is no mog okay tumb teke jurie because andu hindi yo ri matiathikagwo na tiri mathikagwo miungu-ini ya riri you see mabũrũri macio wona mana kũu nja ri tũngĩenja irima huwezi shimba kaburi ate mwenje irima viti 3 mũthike mũndũ no mwenjire mwaka na kũma nĩ mahiga na gũtiakĩrĩ technology ĩno it was hard so what they were doing remember
Golgotha. It was a high place. Rita ko ihindiri ya mutwe. Actually Golgotha ni kuga skull. Ni kahinde ka mutwe. Kahinde ka mutwe. Oneho. Jesu ri. Aburi. Tiwe bali wa mbere kwa buo. Ado no mamba go mbere yo. It is only that it is a no uri ona atiri. Guheka example koruka na kega. Kega. Ado thirikari ni matoire maiyaga. Thirikari ndiraiywo rita rĩa mbere. Actually thirikari ndiraiywo muingi nduraiywo rita rĩa guo rĩa mbere. Ti muingi. Okay. Exactly. Rita rĩa mbere muingi kuiywo. Tondu thirikari ndĩrĩ mbia ciayo yakiruta ku. Mbia nĩ cia muingi. Ona utagere thibitari ya thirikari. Utagere thukuru ya thirikari. Gutiri. Nĩ ya muingi. Iria twitaga atiriri iria cio polling stations. Very good. They are actually public schools, not government institutions. No. Kiria ikaga ni atiriri emanagagwo ni thirikari. Thirikari ikihũthĩra indo cia muingi. Niwe tumire hendi kuu. Ari wona mbia cia muingi. Yatuma mtani kuu. Mari wona mbia. No haria muingi guo mwene utangiuga atiriri reke twiyethere reke niĩ njuke na hendi wakwa ucio njuke na hendi wake. Guka institutionalizwo. Kagia thirikari niwe kumanage. Kuria kwa Jesu ri. Jesu ndiwe wale wa mbere kwa bu. People were being crucified even before. Jesu ndiwe woka na mutharaba. Mutharaba wari okuo mbere. Nikio rona akiabona aici aya. Aici eri. Mwena worio na mwena wo motho. Tondu andu no mambagwo mbere. Akandikirwo hau iguru Inri. Iyo niwe muthamaki wa Yahudi. Inri ni kuwa guo. Iyo niwe muthamaki wa Yahudi. Ayahudi ni Jews. The king of the Jews. Niguo kaundu kau kaugaga hau iguru. Ndirakorereire gathenema kau gakionania riuga ni Citizen. Kana Citizen ironanagia. Ndio na kamutharaba-ini ri hau iguru ri handikitwo Inri. Na ndio mutagio kiona thenema yo Ngai akihuru. Jesu akihuru iboko ri. Waiguire atia? Ngoro-ini yaku na wariema. Kahakiri ona rabo agitwiria arathagirwo. Those are actors. Acio no enact rugano ruu, but they are actually not. Those are actors. By the way, na nä kwä hia twä hagia by the way karå teke ngwä re rä u by the way toka ndå kau ndiå kana nä å gekagä rä a manani å rä a kabatie nä kwä hia twä hagia tå kä oya mbica cia andå arä a mathakä te thinema icio tå kamekä ra harä a tå hoyagä tå rahä tanä na mami you not be that way. Those are actors. Robert Kovero ahå raga ikombe by the at a particular time mami andå ire na mbica ya Robert Kovero muci Ronaldo yo mweta Maria mwena mamu wanyu Maria aisha no ya tugia Wanjiru wa waya one tugia ati by the way ri tareke ngucore riu gasinario na ko jomo ri geka Jesu ati twikirage mbica cia gacombo eheria twikiraga mode niguo kahuro iboko igiri tukarire nitagugia riri tuke gugu Kenya tuthake thenema ya Jesu Tanzania to makoragwo thutha bicu ri mamione macuragie kamonde atiri there is a time by the way but you can last year that guy complained last year ri ni twathakite kamuthako kau ka Jesu ga guciarwo kwa Jesu you remember nwaririkana twakandikite nawe haya karugano kau ri na niwe wandikire hakuringwo ni kigunyi niguo karugano kau ri uria twagathakire ri oda yo ri andu mabangitwo me amea ri mundu ena hau angithura kuoya uria wathuritwe Jesu amwikire gwake ri is the same case uria twikaga ndagika eno we are seriously misled. Yes, those are just actors. To be fair kuhunjirio umuthi me Somalia ri
Muslim ni Islams tuge ni twathi kuma convert mundu ria urathakite party ya Jesu ni mugikujo magi gitura mashuritie mugikujo nyumba. That is exactly what we do in Kenya. That is what we do. Andu aria macanuka kuria ri mari mbere na technology mari na camera na ni moi ku edit makioya mundu witagwo riri Robert Cowell na ngaingi tondu thinema ni I think they have formed Jesus of Nazareth hari gitagwo Jesus hari gitagwo Passion of Christ either ketoni ado different no adu acio ni otuthiaga but since it has like thousands of characters since then yes tondu ona ni thake nginya I think Tanzania ni mari kathena makao ga githweri nona Papa Shirandula na ngai ya muigi handu hega niwe wathakire Idi Amin Dada ne uyuguo Idi Amin Papa Shirandula ndamumenyire hindi ya World Cup. I was a tiny boy. Ne 2006 card. It was 2006. Yeah, Coca-Cola. I Coca-Cola. Sorry to mention brands. Atiriri Papa Shirandula akiakti Idi Amin ri. Ugenda kumuoya ariwe Idi Amin we ucio uiguaga ri. No umuige gwaku. It is true. Todo tuli mbele na technology. Does that make him actually Idi Amin? No. Doesn't. Robert Cowell is not Jesus. He is not Jesus. Mutimio jo tugaga ne wenyina Jesu ri. Make menya ine ide setini. Make menya ine ide setini na Robert Cowell. Na kana karia gaciarirwo gakiigwo muharate-ini ri. Atakiriko gakatuo na gio gakinene. No Kristiano matienda kuluma. Ithuiri twina cikuri. Ciko itu ri. Tuli anini ri Christmas ni kuonagio every other Christmas ni ndio ni kigia cenjirie but every other Christmas ni kuonagio karugano kau ka Jesu Jesus of Nazareth ona uni kona nagio ona kona nagio tiko karagera gikunga na covenant gera ka thako kauli gera ka muthako kau tena cikuri he kaundu twelirithagia tugera ndio saka koia Mira datega masla. Ne mukuru wanyu. Na ge mukuru atu suthio. Akauga atiriri inyue jakara inyue. Ona waini ucio kurikigia mehia. That material. Agokore story wageni. Nayo yaji. Niliya siko umeta kanitha. Wabithi agathi akahonoka. Word of Faith Limuru. Adonai yo. Zero itoka ono kete kara. Siroli. At that time actually to batiririo Idi. Ithu andu agwitu muciiri twarutite he cucu itu ari murumiriri woma wa kanitha wa Idi mena muthuri ungi witagwo Chairman Koigi. At that time he was a young man. Na riu ri hena mutumia ungi witagwo nyina wa Njau riu aria mari okuo riu nginya umuthi uyu wa Njau na mutumia ungi witagwo cucu wa Mbiru ritwa riake ria biu ni Muguro twari nake ira kiria ria ndirakwirite riri cai uria ndakwiraga riu twari na wira maithu urathi ni urokire wega muno haya uhiki ugakinjita lenga gwita uhiki riu ri ithuiri turi aidi riu at that time ona ndikuo tubatithĩirio na Chairman Koigi ri niwe wanjoete unaona tuhitu yagwo gagakomera na gataha ha moko-ini gakoyo kamutwe gagacomoka ha gagabatithio uikarire gite kiu nduhana ta waciarirwo Kuri wanyita koni atini yake itogoni batithio kai nikashuguna go takohere gathugumira nikashuguna go kai ninachiko kai wina kana kathakai abujubuju na yoga thengio ni wana aringa kena riu ithuĩ tutiri Idi Ciruri agithama Idi agithie the Word of Faith Limuru
kanitha ucio ari riri na hau rugongo rwa borithi njeru irakirwo ri ndika kanitha ucio uri urugamite hau nginya ndaika eno but that time wari hau urorete St Francis of Assisi hau rugongo ri hakianda hanini ri hari harakirwo borithi njeru yari Muru town ri word of faith yari hau at that time ndika no hwetuire riu ri Siroga kihonoka ku Siroga kihonoka ku Ujuru ni mukuru kanisi mukuru siro ni mukuru sirori agituika riu ni atuika riu mwetikia wa biu na atua kuhoya akigona akigirio tumaithori ni mundu urahoya karira ni onekage serious na Ngai sirori katari yakoma kuhingiria ona yo kihoya hahorire ukihoya rinjiro na ni urarira na ni hoya irio cianda na ndirarira oneka tokuheo mbere sirori akirwa atiriri hindi mwe siro atatuhoere ati ni urambiririe go speak in tongues ni mami uramuria ina ndambiririe gitu speak in tongues icio Siroga kiambia Mighty Father, in the name of Jesus, we come before thee. Okay, oh Shintaroro Siroga kiambia kuthugua utumoko. Oh Father, oh Shintororo Sirori you can't just do it, no. Kaiga Shintororo tamaita meri kigwa siku kauga ati Kudoya pangazele kugwa ithuothe no gukiriria twakiririe cio atwiri ndikamuhoera ringi mundu acoke kwihoera wageithio no menye ni ithiomaga by the way oh is it no me I speak in tongues you do okay Daishi Dioi. Daishi Dioi. Akolino ne mas speak in tongues. Guy, see we are the pioneers. Akolino no. Akolino ni na maki no ditindagirira. Heka undu ndonire atiri mukulino auma haha agatengera nginya turuga no kauga. havule agathiuruka kadresi gagathondeka gathiururi kega atiriri live ya DJ tira tuika ndiratwara kiria George tarora live ya tawa live ino kanira ruta mugambo atiriri atiriri ne jabele itago solidarity ndakumenyithanirie nake solidarity akoragwo haria Makuyu solidarity ne riri ne aigithia kuria Makuyu muthuri ucio mwene etagwo Ben wa solidarity makoragwo kuria to Makuyu maundu ma wona ma witikio ri mako mahithitwo njuhega na imenyi that one is true. That one is gonna be kimenyi. Bwana. Maundu majodo. Let me tell you. Ekegwere tukuna. And you can take this to the bank. Niere. Ile mali modo waruma na mali live ile wa Kijoji. Ati tuone hapa na tuvugulie redio. Bali ndike murake lologuo. Kene juguna. Let me tell you the truth. Nie ni kuri dara thaka. Maundu magoka. Nie ni kuri dahoyagira andu makahona.
Nini kule ndona gio maundu magoka. Oh, but it ended. Iliisha. Niki. Kuja ni gwithahia na gwitukania. Oh. Of course maundu mau ri roho ni yahagirira mundu, especially ungiagarira. No ni abitie gucoka. Riu no abitie kuona to maundu. Ni abitie kuona to maundu. Hai uranyona atia ta miaka iri iroka. Radio netio gaku no nyondio kama Maki George. Ara muona atia. Miaka iri iroka. Ni agotiga wira wa DJ agore itinga. Akija yako kwa kalabito. Ale mago. Ona kagodo ni ndionetio. Ari kagodo ni atia. Holi kone mutimia wake. No, but on a serious note, sometimes I used to prophesy. I used to pray. I used to speak in tongues. But iliniacha. It just left me. Guchi endetha hiri atiriri. Na ndetha hia ndino twacemania nawe. Ono before. Mwethahitio na Waithira. Nyota yagithire nao. Ona hatwambia kurea mugithi na nyoks. Hau. Hindo itakiambitie gucwacwa nawe. Taicio ni ndari news reader. Nyoks wakata. Maki George. Waithira muithirani. Acio atatu. Ni ndago ni kira ndeka ni gukumukania. Ni woka kunyumukania na thi. Ni musuma waku ri. Ndakoririo gitoga o hindi wa hora. Nwageithio. Ndageithika no. Benin Wholesalers. Oh, Benin. Makokora wetagwo Ciombo. Ciombo nwageithio ni kairitu getagwo Karo. Karo ri. Nimesalimika sana. Karo wa muthubare wa kuria Limuru. Mena mundu ugwitwo Wanja. Wanja wa Thingira. Ni ndageithika muno Wanja wa Thingira. Wajira ngugeithie. Nwageithio. Ni mundu ungi witagwo atiriri kairitu karia getagwo Jakim Humble. Jakim Humble ni karia gekira gatukufia. Ajira ngugeithie muno. Wageithio ni mundu gwitwo Steve Touch. Wageithio ni mundu gwitwo Joki arie kuria gugwitwo America. Wamugeithia. Ndageithika muno. By the way, I'm going to America. Sometimes in I think June. This year. June. This year June. June yenori. Nidi America. There is a guy who is my friend. Na akora kwa pilot. Okay. So he has promised me. So last year nilikuwa failile ri. Ni assured. This year. Ajiri the visa. Okay. Na visa riude nayo. Visa binayo ya kiria. Idina passport and the visa ya America. That's fair. June kile witala leno tigiti. But by June huyo jamaa ananibeba. Wenabia siga na sofa. Sha guthi urauma haho thie direct ginya ni direct America. JF Kennedy. JF Kennedy. Washington DC. Reu akiharo ngirio gucuka. Gucikira gitabu. Hatiriri direct flights cia kuma guku guthi America ri cia kiharo gitagwo JF Kennedy. Reu unless hiyo ugithie Dubai reu gicokerwo ugithie na ndege iria iragithie matura mangi. Acha tutiracenjia ndege turathi nake ni direct. Okay. Mugagithie JF Kennedy. Kiharo nikio mugacukira JF Kennedy. Reu ku kungi mugagithie mutigaikorwo mwengwataniro. Reu already we ku. No ni pilot. No. Kadeo ni pilot. Okay. Atiriri. Any connect. Undu ari weka ngua. Okay. So arenda arore schedule yake. Ndi wagithie ri thie na ndege yake. Nikibeste. Ai. Chari ino chari yoge miona ndungihia ni pilot. Nuna kada iria wonaga. Okay. Tariu ri. Ukona mundu, ukona tatari we. No ni we. Have you ever found yourself in that situation? Ate mundu uyu we mundu uyu ri undu ngiciria ni ekaga undu ucio. Ndungiciria ni we. Chari iyo
ndũngĩcia nĩ pilot. Niĩ ndamakire mũno kũmĩona na uniform. Nĩ ũmĩmenyete wega ndĩgagĩgũkonia. Ũcio angĩkonio. Kada njega piũ. Kada. Ũramenye na kĩ nĩ pilot. Kada ĩyo yekire atĩrĩ. Niĩ ndaiguaga nĩ athire gũthomera. Pilot. Tũgĩikara tũtonanĩte. Rĩu ngĩigua chari ingĩ ikĩmĩ-discuss. Ikanda ĩyo. Ngĩetha namba yayo ngĩmĩona. Ĩkĩnjĩra biũ ĩkoragwo ĩ pilot. So ikijira ndimikore Mombasa Road. Yaumira wira ri ikioa taxi. Tukicemania nayo hau. Rugie na uniform. Gugu uniform ni yatumire manyane kiria. Aca ikuma kiharo iu yakimire kiharo iu kana uniform. Na kinyonia ndege yayo. No ru yanyonagia ihanga-ini. Haya kugu mundu wothe wikirite ya bururi ni murimi. Itiga kimiti. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu giko. Oi niende gukuona ni menyaga ni tuguciaria tondu ni twakiheirwo mweke ucio na ni ithuĩ twĩho ihinda rĩrĩ na ni tugaga na tikumenya acha na tikuhega no Ngai akĩrĩ ũrathi wake na tugacoka tukauga atiriri andu metikanie bururi-ini wa Gikuyu ati kirira gikiri gutire mundu kiine agaithirania Gikuyu uma kwa 1800 na 1700 tuwe ikuo mu acha tondu ucio ndariaga ngima mutu mweru na ndanyua thota na ndanyua miciveno iri ya muhuyu ya mihuyu ndanyuite riu maundu maoka magicenjetie na ndugagĩcenjie na maria moru tondu mutugo witu kiri oroho ona wona ri riu ndũgĩikara haha mwari wa gũtengũkĩra mwena ũyũ ũngĩ ninge agũtengũkĩre ona kana na mũguto ikare ũrĩa kwenda nĩ ecokanĩrĩrie rĩu ningĩ ndigĩũkoranie kũndũ kũrĩ rika atĩ tondũ atĩ maũndũ mathi matukanĩte atĩ mũgĩthaka na rika rĩu rĩa anake ndigĩũkora gatagatĩ ga atumia na ningĩ rĩu ningĩ no atumia rĩ matingĩtuĩka ningĩ ihũngũyo ciaterĩ thaka nginya na mũhiki wao ikahwaĩ na ciana ningĩ ira itakĩrĩ hiku atĩ maikarĩte harĩa matirĩ rika nĩ ũndũ atangĩaria nĩ ekũnyararwo nĩ rika rĩrĩ inini maundu no nginya mathie kuringana na mbugu ya kwehayo yokira ri maundu no nginya mathie matiganite na korwo rĩera rĩtigũcenjia nĩ rĩa kĩrĩu ĩto kwĩna ngari kwĩna nduthi na kwĩna thimũ maundu marĩa ma mũthũngũ no mũtugo ndũkore ona ũtangĩkĩra mũndũ akinyĩre njĩra gatagatĩ rĩu tondũ rĩrĩ nĩ ekũgũthwo nĩ ngari kumwira mwire no akorwo ena philosophy ya Ũgĩkũyũ ya kũmenyerwo nĩkĩ tondu ira ciĩ kũndũ nĩ nginini nĩ akũrigwo tarũ njĩra kwĩra mwatirĩrĩ Wanjikũ ona ndarĩte marĩgu no ũrĩa njũririe na nĩkĩ mũndũ kĩnene kĩa mĩaka 28 mekũgayagwo no kũmarugĩte kana meha mau matiga na tikwenda gwake ona ndarĩte marĩgu Bukira goge mwatu na matamara me hada tuoro matihwete riu akarigwo mata watu ate na watu aniki ne ciugo cietu kwata kwatu na taimu njaga ya kumatariria wewe ra mwana kĩcio kaunduri ukamutariria nigetha akamenya ni atia wakiuga niguo ni totaru kumunyitira muro ekunyita theci no ni kwari mutu wetagwo muro wa kurima wari muro na ni muro wa kurima wacwagio wega ukimiro ka uthece rau riu athia na miro iri umwe wi hari nundu wa mundu ngiukanaga kwirorere akenje gutheca tele gwatheca guo gutheca na muti umwe gacurio yukeni ni wa mundu rendu kana muthithinda ira mi mubiu matingi akiremire kundu kuraya riu ndwe muri ingi kundu kwarie riu ri no nginya mukamutaure ciugo ta icio wanyitira muro muro ni muti uriku ni hoho kiranyitithia muro tondu urindi urakimuro nyitithia muro uramunyitithia muro ki niambe ahumuke akunye mbaki nayo okorwo ina muro ucio ima naguo kana ukimunengerwo ngiuma naguo he ciugo cia Gĩkũyũ tũgũthi tũgĩtaũraga tondu riu ona nĩ nditũ ta riu kuga mũcene menye mũhahi ndeto romia njuku nĩ ciugo itiugĩte ũndũ ũmwe
imwe acha no ru mundu rikarire inini no uririre ni kuga ati to njukuti cio muhai yukeni ona menye tio mucene ona ni dikia kerigwo na ona ndeto irio kuhe icio ri riu maundu ma mothe makoragwo no nginya tumatikore tumacokie raini na tukamera aya riu mekwa atumia anini kana maragimara wakumera oro ni ukura tondu oro ni wao na mwakumera ri ugakirwo nu taru mera gwatethaga ni arogi ta imagine mwithaga tani ati ni murogi ati wi murogi no nginya mubaba ni meragwo ni arogi niki muwi ni arogi ndaikaga na mahitia nyitirira hau ucio ni muthuri tirungu makungu wa ngugi njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ninde kamwe shaguno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu. My work is easy because I use shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Hallelujah, tokuwe mudarafa. Hallelujah, mudarava ni mwega. Hallelujah, no nigene moritore tukugerera siade ile shito. Ando ataturuge doine marorete irugaine mamenyete ni megukinya makuete mudarafa omodo are na wake no nigene morito narogeto nerora ihu na nigene aritoere togeto rororo ao pero kere na menoga todo adoya matiaine matira kio manereria terere magerete ere na meri komege mekuru na meikoroko na nigene aritoere. Na nĩũndũ wa kũmereria akĩara mũtharafa agĩkĩra rĩo wika. Tũkuue mũtharafa, mũtharafa nĩ mwega. Tũkuue mũtharafa. Makire muno mona moiretu nekira tondu ni maregete mitharaba yao moiretu nake agikinya na ni undu wa kumereria agitonya irugaine na warere magitigwo igoro nagwo gutari aria othe magwetekera konogio ni mutharaba na matikaregarege agatonya irugaine
Mudharafa, haleluya. Mudharafa ni morito, haleluya. Noni gene mwega, rilia toko igirira. Shade ine shi. Awe. Tago Isaac Kahura. Very good composer. Etago tokuya Mudharafa is a seriously good composer. That is true. Atiriri. Tobe tuigue matemo. Kitobe tuigue matemo. Mane ma 6 p.m. Oh yes. Thutha ucio tucokererie tuthie na mbere. Ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Itago karibu Mukorino. Good evening. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Ni thinacara cia hwaine matemo ma mohoro. Mihango ni thararire kwa ihinda thibitari-ini ya Naivasha level 4 thutha wa aikari a Naivasha kururungana magitatia kuhotama kwa motungata ma urigitani kuria matariirie mathina maria makoretwo makigerera hindi iria mathie kumatha motungata ma urigitani thibitari-ini yo ya muingi na maabitha a borithi macungirirwo kuiga ugitiri murumu cingiriro-ini cia thibitari iyo kuona aikari aria mauma na matukoya mekwenda kuingira thibitari-ini yo kia hinya. Minister wa ihinda wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ yo Stephen Kuria akimerira ati mateta mao ni megutangikirwo. Mwandĩki wa Ngigĩ wa Nyamũ nĩoneire gĩcanjama kĩu na atũharĩria riboti ĩno. Nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ wa Naivasha level 4 nĩ kuo mateta ma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge mambĩrĩirie, mũingĩ ũrĩa ũrũrũnganĩte ũgĩtetia motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ kũhotoma, kuria borithi macũngĩrĩirwo kũrangĩra rĩingĩrĩra rĩa thibitarĩ ĩno, kuona mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ uma na matũkũya ũkĩenda mateta mao kũheo matũ. Ukipita pale kwa mochari kunanuka kabisa, ukiadmitiwa hapa ni 6,100 na saa hiyo bed mnalala watu wawili, onawandĩkĩrwo ngao nĩ panadol andĩkĩrwo na kĩndagĩtarĩ, ũratũmwo nja ũthiĩ harĩa ũkagũre, ũgathiĩ ũkagũra ndawa ciringi 500, ũngĩoka kũmenya nĩ panadol, mũrwaru wothe outpatient ndangĩthondekerwo haha na SHA, ũgakora outpatient ĩrakũrĩa nginya makĩria ma 10,000 no ngiri icio 10 ũracirĩha cash na nĩ ũrĩhaga SHA na chemist ile ciothe ciĩhingĩre na ciaga kũhingwo nĩ tũkwĩhingĩra. Watu wanakufa daily because of wanakosa dawa. Tukikuja hosi na ndio unaomba ununue dawa nje na which is much expensive, si kila mtu anaweza afford. SHA haifanyi kazi. Sasa hii sio hospitali, kila siku unasikia mtu amekufa juu ya oxygen, hakuna mandawa. Minister ũrĩa ũnyitĩrĩire kwa ihinda rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Stephen Kuria akĩaria na andĩki a mohoro ateteire thirikari ya kaunti ya Naikuru na kuga mĩhĩnga na moritũ marĩa maragũmĩra thibitarĩ ũyũ nĩ kumana na wongerereku wa arwaru kuma kaunti iria irigainie na kaunti ya Naikuru, no akauga nĩ marerutanĩria ta thirikari ya kaunti kũnina mathĩna maya. Weza kunakili yale mambo ambayo wamekuwa kilalamika kuhusu, na tunafurahi sana kwa sababu mambo mengine ni madogo na mengine tayari tushasuluhisha, na mengine pia kama ya SHA tumekubaliana ya kwamba tutaweza kuongea na ofisi yetu ya national ili yale mambo ambayo patients hapa wanalalamika kuhusu yanaweza kusuluhishwa kwa haraka. Mengine ambayo waliweza kuraise, mengine kweli si ya ukweli, kama wale watoto walikuwa wanasemekana wamefariki kwa sababu ya oxygen, tumeweza kujua kwamba hakukuwa na shida ya oxygen, na mambo mengine madogo kama ya usafi, mambo ya madaktari, masuala ya uhusiano kati ya madaktari na wauguzi na pia patients wetu tumeweza pia kujadili, na tumekubaliana vile ambavyo tutakavyofanya kazi na community ambayo iko ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Aikari itũra rĩa Igamba mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩtetia kwaga hinya wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu thutha wa transformer ĩrĩa ĩramaheaga hinya wa thitima kũhĩa. Na thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩirie biacara nyingĩ iria ciĩhokaga hinya wa thitima ta inyuthi, saruni na inyuĩro cia maguta kũhotoma na gũtũngio hathara nene, onjoria amwe magĩcũngĩrĩrwo kũhũthĩra generator iria maugĩte nĩ iramatwara hathara nene. Mwandĩki Werũ wa Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya mao.
Thina wa thitima itũra-inĩ rĩa Igamba Gatũndũ ya rũgongo nĩguo ũtigĩte aikari matarĩ na wiki o tiga kũrũrũngana makiuga atĩ nĩ magiĩkĩte kwa ihinda rĩrathiĩ mĩeri ĩrĩ ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara nene. Thitima ici nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ. Niĩ ndĩ mũtumi wa njuĩrĩ na mweri ũcio mũgima ndirĩ ndona mbeca. Tiga ndeithĩtio nĩ Ngai na ngarũgamio nĩ Ngai, ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo engĩrĩti-inĩ cia njĩra ngĩetha nũ ũkũhe ciana ciakwa mũtu. Biacara nyingĩ iria citũmagĩra hinya wa thitima imwe ciacio cikiumania na kũhingwo ũndũ ũrĩa ũtigĩte ene matarĩ na gwa kũroka. Njigĩte petrol station nĩ niĩ andũ a gũkũ makoragwo marorete igũrũ hengia nĩ maguta. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno rĩa gũkorwo tũtarĩ thitima tondũ generator ĩranyua maguta maingĩ mũno. Kwa mũthenya nĩ ĩranyua ciringi 800 na mweri mũgima thitima nĩ hũthĩraga mbia citakinyĩte 1000. Ũguo twĩna ihinda iritũ mũno tũroria thirikari itũ na anene ya Kenya Power metĩkĩre gũka gũtũigua netagwo na thitima. Na gũkũ tikoragwo thitima ĩngĩkorwo Kenya. Rĩu ũngĩndora nginya ndogima mzee audio deal ũngĩrora nginya njuĩrĩ yakwa ti yakwa yagairwo ikorwo hana tothio ha. Rĩu ingĩka atĩa? Matũra maya marĩa makoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi wa iria na kahũa arĩmi onao maugĩte atĩ matitigĩtwo na thutha amu mĩhang'o yao nĩ hingĩtwo kaimana. Nduka ĩrabunjirwo haha nĩ ũndũ wa nduma ĩraiywo indo ciothe tondũ gũtirĩ na security. Mũndũ ũcio araiyirwo mĩtũngi ya ngasi yothe ĩrathiĩ tondũ rĩu ena wacimeni ekuo-rĩ nĩ arĩmenya nduma ĩtha kuna mũndũ ateithagio nĩ thitima. Nĩ tũthiĩte hathara tondũ maũndũ mangĩ ta gũtuma nĩ twa upgrade rĩu tũtumaga na thitima. Bathi bado tũbindĩtwo tũcoke makara-inĩ hau no handũ tũtete ikinya tũgacoka na thutha. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ ũtongoria wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na ihenya mu mateta mao nginyagia ndagĩka ĩno matirĩ maragĩa na umithio. Ahoya andũ a wendi mwega ta inyuĩ mũkĩte mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tuone ũtheri. Ng'ombe nĩ hũtu, arĩa mathũkũmaga nĩ magĩte gwa gũthũkũma tondũ nĩma nĩ kũritũhu biũ. Ngirifotora ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Igamba Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mohoro na mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra ona ciahanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hello Monday. Tukishua. No one had time to no going away. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I only sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you broke, you don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu, itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue, tutira tigideria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. They're listening to Shua and Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel King Selassie, Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Ugima wa mwiri. Muthikiriria ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithui. Oro muthenya ni tukurehagira marigitari haria mahotaga gugucanura na gutuhigia uhoro wigimainie na kirira kia ugima mwega wa mwiri. Muthenya umuthi ndina ndagitari wa gitathira no ndegukora agitutara maundu megemainie na nda egukorwa agituthomithia uhoro wigimainie na kugonio na ni kumana na ciuriria uturagia thiini wa 22989. Ndagitari Karano Geithika ndi mwega na uhoro niguo na andu mageithike aria me mucii niguo ru renda kwaria uhoro wa kugonio niguo ndirenda
muthomithie kugonio tugonagia andu turenda kumathija kana kurora haria thina uri na kugonio kuu ni kuga atiriri ni hari kindu twitaga mithemba no ugonio gukahana tari kurio nyurahihia ona kwaria ni ukwearia no kwaria ta mundu utukaniro iyo na githungu nikyo twitaga conscious sedation no ugonio gutwike atiriri ati ona kuhihia ndurahota kuhihia ru ni machini urekiro ikuhihirie iyo niyo twitaga general anesthesia na kaigi operation nyingi tuhuthiraga njireo ya general anesthesia kumundu renda guthinjo ni nda kuheo general anesthesia nau areas kiriko kana ni mathina mariku mangiumana na general anesthesia no ni mundu tuuga atiriri ni twarugamia kuhihia gwake ni machini iramuhihiria mundu igathina tuge ni ari thina wa ngoro ni ari thina wa pressure ni ari thina wa shukari emirimu igi kugonio kuu no kumuthukire koguo ni twenda gukorwo atiriri mundu ucio ni aroretwo mathina mau magatwika atiriri ni matwika safe ko ni pressure ni yakinyio haria yagirwo ni guikara korwo ni shukari ni uroretwo wega maundu maria mothe mangigia mundu ucio ni marorwo na matwika ni mega rukuma hau agonio ni twenda kurora hindi aragonio he mundu ucio uramugonia na akoragwo akimurora ni ararora kindu twitaga vitals pressure yake hana atia pulse hana atia riera riraingira atia angiona kindu kiracenjia ni kumuhe dawa okay nigetha uhoro ucio ucoke angiona kindu gitari kiega on operation iyo no ambe arugamie amwire atiriri hau mukinyitie mwambe murugame nigetha nyohote gwika atia mundu uyu ndimucoke uria haria agirire thutha wa operation iyo na hamwe na kugonio ni hari kindu twitaga muscle relaxation ati ni ukuheo dawa nigetha nyama ciaku cia mwiri itikai kwigatha nigetha operation ihote gwikika uria yagirire ukirikia operation iyo he muscle relaxation iyo ni reversal na dawa icio kuheto cia kugonio igacokio ikaheo reversal nigetha uhote gukira andu ni mokiraga rimwe kahora kuri aria mokiraga na ihenya na kuri amwe magaga gukira ungiukira wega ukira na ihenya hatiri thina ungikara utegukira nikyo wigo wa mundu umwe ni ikara wa theater atera rokira na ungiremo gukira fiu nikyo wigo wa mundu ni agutwaretwo theater atwika thi ICU nigetha kuwe niguo kuhota kuroro okire ni no ria wiho uthondeko nigetha hote gukira wega ucio in summary yes ni uhoro wa kugonio ni maundu mariku hi ndagitari macungagiriria nigetha mugi atiriri uyu ni tukugonia na uyu gitutikugonia who qualifies for sedation or anesthesia ru kuringana na operation ya murathi gwika kwikoro ni kaundu kanini ni taru murathi kuhura mbica ucio ni mumu gwika conscious sedation taru andu aya matonyagio kimungu-ini kitutaga CT scan MRI kuria mwe maremagwo ni kuingira acio ni mukuhe conscious sedation nigetha tonyi mbica ici tutaga endoscopy colonoscopy ucio ni kuheo conscious sedation no kwikoro ni guthija turaguthinja turege mara ni turaguthinja nigetha ini rithondeko he kuguru kunikite ni kurenda gukurungo ucio riu ni kwenda general anesthesia na regional anesthesia good koguo ri ndagitari ndirona ta guku gwaku itegutira nigetha muthenya wa rucio tukahota guthie na mbere na mithemba itiganite ya anesthesia kana mithemba itiganite ya kugonio muthikiriria riu ni wamenya ndoroi mbere ni njitagwo Wambui wa Muturi na muthenya wa rucio no ungi tuthome cigimaini na ugima mwega wa mwiri uria tugaga ni kirathimo ugima wa mwiri Amigad muremi wa bebe Amigad kuma Farmfix Africa ne dawa nginyaneru hari kugitira bebe ciaku kumana na kegunyo gwati kia ngoga kana fall armyworm Amigad egitagira bebe ciaku ire mugonda-ini kuma kiambiriria nginyo kagetha Amigad kuma Farmfix Africa yuragaga ngoga ndagika nini tu thutha wa kuhuhira ihuthikaga guothe bururi-ini na ni hitukie ni thirikari Amigad kuma Farmfix Africa ironekana Grovetini o iri hakuhi nawe gitira magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa Amigad dawa kamili ya fall armyworm Sifao Mobility edia gari cia Toyota Hilux riu mari na special offer ya Easter kuri customers ao othe kumenya cinegi makiria nyitania na ithui o rucini tukihagaria shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua
Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. McGeorge in the mix. Mushiwambane yona jiso nakeni yoneda kameo. Mwaki wa DJ McGeorge Msaperi. Nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. Rekega kinyamero ngwena nationgai wanyonepie icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ nathiaga kanani uko kwaria kũhĩtũkĩra destiny harĩ kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona kicoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua inye na rwoko ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire hinya kiuma karimeri akĩgeia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu korona uningĩre kĩama no ndware nginye na ihenya nyume niĩ ndũraga anĩte ta ndakorogeirwo nĩ njũĩ na matiahũthũ no ngĩhũthĩka hinya waku no njoe ũnjikie mbere thĩna wakocoke na thutha hinya wa mwĩrĩ na nyama ona kicoka cikondwara nĩ roho Ngai ũkũngua inye na rwako ũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire hinya kiuma karimeri akĩgeia agĩteng'era kũrĩ mbarathi cia Embu. Inoros Finest, DJ McGeorge Msaperi. From the first day I met you, sijawahi lala njaa, umenishughulikia. From the first day I met you, sijalala na kiu, umekuwa maji ya uzima. From the first day I met you, sijapigwa na baridi, blanketi umenipa. First day I met you, umenipenda na mambo yangu mengi. Ulinipenda kwanza kabla nikujue, ulinipenda kwanza kabla nikupende, nilipokujua hapo nikatambua milele nitakuinua, pendo la kishua nami naamua nitakupenda bila. Just a way to show how much I love you. Njia ya kusema jinsi ninavyokupenda. It is just a way to show how much I love you. Njia ya kusema jinsi ninavyokupenda. Mama,
nipatie kitanzi, nimechoshwa sana. Haina haja kitanzi, haina haja kulia, haina haja kufa moyo, Maulana bado anakupenda. Haina haja kitanzi, haina haja kulia, haina haja kufa moyo, Maulana bado anakupenda. Bila huruma mzee nateseka na si utani, kudharauliwa, kudhulumiwa, manajiweza. Nifanye vipi mama, nifanye vipi, hivi niende wapi mama, niende wapi? Why, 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 why me? Hebu sikiliza mwana, nikwambie, mkamilifu hayupo ila Muumba. Tena yeye anafahamu vyema alivyokuumba. Siogope rudi mwana, atakupokea. Laiti mgalijua jinsi anavyokupenda. Laiti mgalijua. Nani mwingine wewe? Ukamtuma duniani kusimamana, nipate uzima jamani wako mana. Ukamtuma duniani kusimamana, nipate uzima jamani. Ishara kwamba unanipenda zaidi, hivi nishaelewa, sifa nitakupa zaidi. Mere noi tutti non ne hai idea di che tutto che na kuria to imbire kuri wahagonga sokoma ikyo kaororo kawi. Ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? Bwana, someday wawa athinacara hwaini riu ihitukitie ndagika 23 gukurathikiriria ni ceceni hakuhi nawe. Karibu sana, giki ni githaa kia mwisho kia muthenya mwega wa Easter Monday thini wa tabarira ya showa atiriri. Ni twirigite ko gwika ati, ni twirigite kwaria ndeto cia riri cia ati showa Alicia wa ihenya ni rigite kuhuruka. Alicia igithe tiguo showa ori ureto Alice Dairy turi etagwo nyina wa Maina wa Gathungu, wa Gathungu, nyina wa Maina wa Gathungu, na family yao yothe, ciana ciake umetagwo Josephati, ungetagwo Tabitha, ungetagwo George, ungetagwo Eunice, ungetagwo Gerishon. Pole sana ni gutigwo ni mamu wao. Wapokee pole zetu. Mathiko ni mweri 10 April, date 10 of April ndenda kuona gwako kwiri ni Friday. Chudia uhohoro gusherekere kene mweri 10 mathiko mako Friday no iroka. Friday no iroka ya tariki 10 mwiri ukarutwo Mathari Consolata Hospital kundu kumenya Mathari Consolata. Igongona rigakorwo kanitha-ini wa PCA wa Miagayo-ini mwena wa Tetu Rware. Ni kuria gwitu, ni kuria Rware. Family yo yamukire pole citu. Pole sana tondu mutumia ucio ri ndio arari murata witu muno ona ntwana mugeithia muno uyu Alicia wa ihenya ni gagicokwo ni thayo tondu niko tuyaine muno ri uguo niguo gacokwo ni thayo acokwo ni thayo ihinda ri to tukunyitanira hatari nganja ndukurikana ko niko kitio kuria gwitu mucii hindi ya muthe niguo na tigane matuko maya ri tene biuri wega ndwarihagwo na uru wega tiguo we no thiko icire we no longer care which is rather unfortunate, isn't it? Very unfortunate. Agathikwo Friday igongona ri kanitha-ini wa PCA wa Miagayo-ini
kuria tetu ni sawa nitukageria tunyitanire na kairitu kau true ni kairitu okega na mashabiki maria mangiri ona umakirugame nako very active hidi ya gogoyo akwa very active muno kana hidi ya shua na ni kairitu karakigeria gukorwo kari very active. That is true. So tutasimama na yeye no ageithio no ni mundu to Maina Dennis ndageithika akoragwo kule gwitagwo Larry Technical Larry anasema leo ni vizuri tuseme show ni ingine mwesese koragwo eriki mwesese ni mutumia kaundu kau arutire kutondera gwone nyina wa irimu ati wona kana niguo waugire hanga ni kingine mwesese ati wona kana gakwa ndo auge ngai akarathimia akaugire liko na kingine mwesese mutumia ongi uria ugaga na ndaiku aroga ni waroge uria mukuru waragia sei na kijana ndatarie ono wogire na kaundu kau ugaga hii ni ingine mwesese ire jigwa igagigo wega no ageithio ni mundu witagwo riri Waweru wa Kamau wa umoja serious ila twae nake kule shaini ula ndakwira pre wedding ya kijana kile gitao Maki twae nake ku narari mugeni wikini Saturday ya mweri 26 oyo ha mwisho tuona kwa gugatinda ni Sunday ya mweri 26 magiko hiki Sunday uria akairetu kuria koimete kuria fly nduyu hiki ndunyitithanagirio kanitha-ini ya mwanake acha kanitha-ini ya muiretu riu ri nona magagika uhiki wao muthenya wa Sunday ya mwisho wa mweri tutire ati ucatha ukenda kuria ki kuu wa mbere ni kwikarithia na arugamiriri ndwi heka undu nyungu-ini cia arugamiriri ri heka undu ona mithia ya twero ayaruga milima ya twero la hirigisi kanyona tu ona murugamiriri atonyia homa hau kanyamu-ini kau ni kidisho madishi manene uwe murugamiriri agatonyia homa o ukona theco gabirigiceni gaikurukagia thubu uguo na homa ukona ekira hake inyo na inyo muhetwo indo iria njuru mwihe kaundu kwoja ng'ong'o ndi ng'ong'o wa nguku ni matharau ng'ong'o wa nguku nduri kindu ngire orieki ukona karua ukonura na gationukaga wega ukonura in bits na guna guku thiini ri wathi kwana ni gukaririra hau ri ugakora iriho baye kariho gatagara mahuri mali jugo noni na ngingo no gucikora umwe na wanyu riu ithuĩ tũtikarĩa kũu kũrĩa kwa standings harĩa igũrũ yani kwa standings nona ũguo mũndũ na kamũthia ndwĩhe kaũndũ gakĩrĩa kamũthia gakahĩndĩ ga kero rĩ harĩa gĩkũnyitanĩire na pati ĩno ya gũkinya ngari he kaũndũ kahana tarĩ gathiri wataka thiri ũguo kamũthia gakahĩndĩ gacorete gathiri nĩ ka hinge joint ĩkega ũkareka ũũ rĩu rĩ ukona gacũnĩirio guo afu nĩ karanyũrũkwo nĩ gathubu rĩu tũgakorwo mwena ũrĩkũ mũciĩ wathĩnja ngũkũ we ũrĩaga mũciĩ mũthuri rĩ mwene mũciĩ rĩ abatie arĩe kagũrũ kero rĩu twerwo nĩ twĩri arĩe kero kamwe na arĩe kanyamũ kau ke hau igũrũ wa kero getagwo atĩa hapana kero ithe gatirathirĩra haha he kaũndũ ngũkũ ũmĩtemaga ũũ afu ũkamĩathamia ũtakora akanyamũ kau mũndũ atarũraga haha kanjegenge ka ngũkũ kahana hau thĩinĩ tarĩ karatathi nakona nĩ pati ya kero ĩna hau iga igũrũ nakona gakuhĩhaga no nĩ ta kero no nĩ gatungu ũguo ũrĩe kau na ũrĩe kero na ũrĩe gapati gathũri gapisi kamwe then the rest cikarĩo nĩ arĩa makĩrĩ kuo niĩ naniĩ rĩ ndiaga twero tweri kwanja ngũkũ ndĩithĩtie na moko maya makwa twero tweri na gatitira gatitira rĩ in modern society kau gatirĩagwo
Iwe mathi jangu. Agaleka kitu kwa pale. Kaleka kwa anza kahinya gogo kwa yaro anahoma. Akona kegutai. Ole kam. Nani keka kwanja. Ulinyira kwa nani? Eli ilio karongi kale kamu. Kau modern society citikariaga niki karutagwo riri mundu akiruta indo cia ndari ukarutaga uguo hamwe na tuindo twa nda gakauma. Modern society ni rahitia magijwe ungithija gwaku ri uri atupati tuliku nigetha riu aya angi marie kuku kiero na githuri tira kau rainye kau kagire o ineni case kono ge kurio ri kagirwo kario na mutumia gatitire ni ali presentation ya doing nuli ya mutwe wangu kugu we George kiro tari ya no mugambo sio tomago thimu-ini uri ari ya mutwe wangu anaona maitho watu maitho twa nguku ungiruta nguku nyingi tu maitho ta kabesha ni kagima urakiruga iruga-ini ta njahi waza mukanya Riraigua mukuri no riaga gatitira titherũ acha ni ndiaga gatitira nikega muno ni kari kalori ndu aruruka koka gathidio ndaugaga atiriri gatitira teneri ngoro-ini yakwa ria ndoi na kuu tene biũ ati ni kanyama gatheri undu unginyita ukaguku karorete na kuria ndacokire kulana machilita kia mahindi matahana tikanyamu kega na tumahindi o tu ndiendaga riri ugakwa na ngũ ragia kaguku na kuria nyendaga mugongo wirigirie ikumo ithinjiro Mam, usinipe hiyo. Kwa nini? Hiyo furuba nyani ya nani? Gatitira kafurumbanya nilo ritwa riakwa ria githweri wetitherũ ateka burufanya agũkũhe ũhoro wa waweru wa umoja nĩwe wacoka rĩho ũhoro wa ũhiki wauma kiria tukaria kuria waweru wa umoja serious ile twari nake ku pre-wedding-ini arari mugeni kuo turagitinda nake kuu ngatia ndio ni mundu mwega ona ndiaugire ati ni ngweruhio hiki nigetha goke mugeni baithiri mutiiki uhiki manangi ni tugwika uria wa Jubilee twikirwo mbete gitarũrũ-ini Jomori mena mutumia wake no mbete ciao ciarĩ gitarũrũ kĩgima ũguo Jomori kaururagio mabete gakamahurunjo gakuga ati sipati gitema karugite waikiki bahasha-ini ndio hiki wa Jomo tondu nio kimishono ũguo gatiri ngiũka-rĩ ndaharĩtie kamũcaina nĩwe kamũcaina kajugujugu ora kaithirũkamĩra gakĩkorwo ũkaigua maciringi
ukamenya ni waria ngomenya waria ani kuri kana ya etagwo Nehemia yagambiria atiri muthenya ũcio andũ othe magĩgathaka marĩirwo Ugwa Njomo rĩ ndakoretwo harĩtie kamũcaina no ndiakaharĩtie atĩ mbia ikũrĩa irĩ no nĩ kũringithagia na stake ĩrĩa ndekĩrĩte rĩ ndagekĩrĩte 10 gakaruta 600 ũguo nĩ mbia nyingĩ icio nĩ mbia nyingĩ ngĩmenya atĩrĩrĩ rĩu kuma hau gũthiĩ ũhiki kwa Njomo njĩkĩre tũrũri twa hau twathiri niĩ ndekĩra maguta ngari ĩkeheria itawa nionani nginya marĩ yakũ na ihuda rĩu ngĩthi gĩcagi nyendaga akoni ndithi na nduthi inyue mathiri taũ kabandi ndengĩrũgama onanie no ndingĩkĩra atĩ ngari atĩ ĩkomage na mbia 150 rĩ ĩkũnyua keno nginya ũkaratina yau mũkũrũ nĩwe wanjĩrire anjĩraga atĩrĩrĩ we ndĩkĩragwo maingĩ nĩ iyagwo atĩ mũici ang'arie endagwo akĩnya rĩu yakũrĩa nyonaga ũgĩkĩra rĩ mũici atangĩgĩkĩra harĩa ha mũthuri ũrĩa watũheire ngũkũ arũigũ rĩ ngĩkĩra hau tũrĩ kwa Njomo mĩthenya mathiria ngĩgera ĩyo ĩrĩ assassin o kwa Njomo no ndatigwo na 300 rĩu rĩ 300 ĩyo rĩ ngĩnyitithanĩria mũndũ igana ndiakĩna igana niĩ ngĩmũhe koini cia igana o kuma ona harĩa tũkumĩte koguo igana rĩarĩ nyitanu nayo tu rĩ makũmi ngĩoya makũmi 10 maigana ngĩmaro mũndũ amaraga ũmariganĩtie ũgacoka bahasha rĩ ũmanyite mo me thĩinĩ tondũ wa mĩthaki ono nĩ mekuona kama gĩteng'era nimakũingatana ngĩkĩra igana rĩrũgamĩte ũũ no nyona ngĩcona bahasha na ndingĩmĩinamia ũũ nĩ mũndũ wĩna noti nginya nĩ aconaga bahasha inamĩte citiumaga andũ ndonagia nginya Njomo ndekĩria igana rĩrĩo rĩa karatathi afu tũkũmingĩ tũkunya atĩa rĩu ndatũnyitĩte twĩ bahasha thĩinĩ tũtigateng'ere twateng'era he kaũndũ bahasha ĩgonyokaga na no gathece gakona harĩ ũndũ gĩbindi kangĩthiĩ gathi kaumĩte rĩu ndahutirie ngĩinaga twĩna hĩndĩ nyĩmbo cia gĩgatoreki tukenere mũhĩke ĩrĩo tũgĩtaga Njomo ciana citũ rĩu nĩ mwatuĩka ĩndĩ ĩyo Nyathira wake nĩ arĩkĩtie university mũthuri na mũtibia wake wakahirimeni ndakahutirie tu ndonire gĩkonyo rĩa gĩikia baĩ matano ngĩmwĩra atige ũrimũ Njomo tigũthũkũma gũkĩte nĩ mũtibia arenda matiga ũrimũ tarengũhe cĩnji ndiakaheire ki ona ithuĩ aikarutĩire wĩra wa moko yavu he kaũndũ rĩrĩ ũconaga nginya bahasha empty ona bahasha ũkoya igĩrĩ ĩmwe ũkamĩkũnja ĩkaingĩra ĩno ĩngĩ ona ũngĩtindĩkĩrĩrio biũ atĩ ũthiĩ na bahasha we woe cie ichi ugete twina mũndũ harĩ ukina leta bili tukawili pale niwe moka mĩkũnja ũguo ũkamĩkĩra thĩinĩ wewe ĩngĩ nafu iyo thĩinĩ ũkamĩandĩka prayer request no ĩgũthithanagio na kũu ũyũ nĩ mũici niĩ kanjĩtĩkĩtie rĩ niĩ ndarĩho nginya igĩtumũrwo gũkũ inoro rĩ tigĩte mani na gũkenerera ũhiki ona wao tũtirĩgĩte ibaithe gũkũ nĩ amekĩte ũhiki andũ gũkũ nĩ gwĩkio ũhiki ũrĩa Njomo nĩ ekĩte ũhiki refari nĩ ekĩte ũhiki nĩ ekĩte ũhiki ng'ang'a nĩ ekĩte actually Wang'ang'a rĩ Wang'ang'a kwanja rĩ in the recent past ucio nĩguo tuonirie ũhiki mũtheru rĩu wa Njomo ndũngĩta mũtheru wangĩtheraki na script doing Ng'ang'a koragwo nĩ maũndũ abrupt ona okaga atĩrĩrĩ onagio
ati rita rĩake rĩa mbere thabarĩ-inĩ ya ũtũũro rĩ nĩ ekũgĩa kĩ mũndũ nĩ ekũgĩa mũtumia nĩ very different na mũndũ ũkoretwo na mũtumia ona maumire nake tondũ ũreciria mũtumia wa Njomo agĩrirwo kũ ĩyo kũrĩa maikaraga mũciĩ no ũngĩ wĩkĩtio Njomo thabarĩ ng'ang'a ona wa Mũirũ Mũturi ndũngĩtuĩka maithe ndũngĩtuĩka anga pastor ũtekĩte ũhiki no andungata tũtiakorereire kũhana ta kwarĩtwo wega kũna anĩyo twa mizire no gũtirĩ ũngĩ ndũgethe ũngĩ ũrĩkũ no ũngĩ ũngĩenda eke ũhiki gũkũ tũthiĩ ũhiki wake Freddy Fidelis wanga Fidelis Jeff Mugagati hiki nani kikore kage gatheru gugu Muga ona gwa PC gangĩkire kamũre akĩrĩ ũhiki ũkahingagĩrĩria gangĩrĩka ndikoni warĩkĩgwa PC gangĩrahunjia ndotundo ũkahingagĩrĩrio nĩ ũhiki Njomo kaigi But he can make things right. Oh yes. Nitugekirio hiki kia hinya. Muga ramenye mugari. Mugagirio hiki ona atari. Mugavuto ne mwega. Ona numenye ndangĩbatara kĩndũ. We no gwĩthamba. Tũngĩmenya tu wĩthambe. Rũgakia tũtigire. Muga wĩthamba wega rĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo kwa. Wena gũtũmĩra ngari arabu menye thaa ici rĩ andũ ino nĩ mararĩhwo wega tarũ ngari ya Mũturi rĩ ĩragĩkuo hiki wega piũ na woneke wĩna riri ngari tũtangĩenda kwĩrĩrio hiki-inĩ yaku mwanio hĩndĩ atĩ ngũgĩrĩte mũhiki o hĩndĩ twarekuo tuoe mũhiki rĩ mani gakari kagĩe hard start njĩre mũrũgamĩrĩri ũmwe atĩrĩrĩ ta ndumĩrie nĩ njũĩ harĩa kahutagio rumia na ndũkarekie ngĩconoka ngari ya Mũturi Benjamin ya Rivari nomenya ciothe ya Wambui ya Kamau ya Wanjikũ ĩna mang'ũrĩ ene ngĩ KDX ya Kamau kwanja cia Kamau nĩ ithatũ cia Kamau ithatũ Kuria ya Jeff Kuria iyo nĩ njega mũno ĩrĩ convoy-inĩ ya ũhiki ya Wanyũtũ makarura Wanyũtũ ona ya wa Fausto nĩ ndakaruga karĩ oho hau no ngĩ kai ikaru ithu tũtarĩ sawa mũthuri kũndũ gũkũ no niĩ nawe na Maki George ona Maki George Maki George mũndũ ũrang'arithia paso mũndũ ũragĩrĩra paso irũri na kĩbũyũ tũtigĩe na resto-inĩ na Maki George abatite processional ũyũ ũrauga ĩyo ndũ ya Gordon yahoreire State House kana wale Uhuru wale wa matha maingĩ ĩno ya Gordon nĩ mwĩkĩte maũndũ moru kwĩ hĩndĩ ndaumĩririo hau ngĩkonaga ngĩmĩhũra mateke magũrũ ĩno nĩ atĩ yanjĩraga atĩrĩ ĩno rĩ ndakĩmĩka atĩa rĩu mũndũ ũcio akona atĩrĩ Gordon nĩ anamĩiria burũta ya irũri kanyamũ karĩa kaburũtaga nĩgetha maguta mathime karĩ gathũku rĩu rĩmwe rĩ akamĩkĩra ngirici ĩgĩũkĩria ngĩnji ndĩigana kũgwa augaga nĩ ĩno ndĩranyua
Nĩ ũĩ. Nona ihorete. Nakani kametha mĩrimũ kũrĩa maingĩragia kamũtwe dashboard-inĩ ũkauga ĩno kĩmaguta makĩrĩ maingĩ. Bobo andũ maroka nĩ bobo ĩtarahũra makĩhuhanĩrio maiguire ndĩrĩ ona tũthiĩ camba tũtige na maũndũ maingĩ rĩu tũthiĩ camba. No mũndũ ũrĩa rĩu thaa ici ũrabatara gĩkohiki nĩwe niĩ no njike andũ awawerũ nĩ maranyũmĩrĩirie kaũndũ marokire marĩ ageni abu na mbia nyingĩ. Gĩkohiki no twĩke ũhiki rĩu. Gĩkohiki tunaweza fanya sasa. Na Gordon no geke ũhiki bado. Na Gordon no geke ũhiki. No wĩke ũhiki. Airĩtu arĩa marĩ gũkũ nĩmariganĩrwo nĩ ũhiki. Rĩu nĩ wa karĩndĩ. Tigana ndeto icio. Gĩthiĩ camba. Mũrĩmi twenda gũkũgeithia ngeithi cia kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited nĩ tondũ mena kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthemba ĩtiganĩte ya ndawa cia kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi cia mĩrimũ ya mĩmera, na toguo wika mena nginyagia fertilizer, mena folia gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria marakũrehera nginya gwaku mũgũnda ĩtanyita hau. Nĩ ta ndawa, fertilizer na kĩndũ gĩgwĩtwo folia cia mũthemba torĩkũ. Biohumax ĩno ĩkoragwo ĩrĩ granular fertilizer, nĩ ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri. Ĩno nĩyo ĩthondekaga tĩri, ĩtagwo soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ yothe ya arĩmi gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno mĩmera ĩkahota kũrĩa bataraitha na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kilo 50 wa bataraitha. Mũrĩmi, calcium magnitrate ĩno nĩ folia ĩna calcium ũndũ ũmwe na magnesium. Calcium magnitrate ĩgitagĩra nyanya itikarware blossom end rot, na oho no ĩheaga kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera hinya wa kuongerera shelf life. Makĩria calcium magnitrate nĩ ĩgitagĩra calcium and magnesium deficiencies thĩinĩ wa mĩmera. Mũrĩmi, Mr Bean Plus ĩyo nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ona nginyagia soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ hĩndĩ ĩrĩa cirĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩna ta mathangũ matatũ. Oho Eurochem nĩ makoragwo na ndawa njerũ kana mena ndawa njerũ ĩtagwo scavenger. Iyo nĩ ya kũhũrana na igunyũ ciothe na makĩria kĩgunyũ kĩa ngũnga kĩrĩa kĩrehete gĩthĩna kĩnene. Kĩgunyũ kĩa ngũnga kĩrĩa kĩrehete thĩna mũnene kĩrĩa gĩtagwo fall armyworm, na tokio gika ona nginyagia igunyũ ingĩ ta tuta absolute, diamond back moth, leaf minus, thuraku, dinoho, red spider mites gatagatĩ ga tũtambi tũngĩ. Mũrĩmi, scavenger ũngĩtua kũmĩta ũngĩmĩta rũhiũ rwa mũrĩmi, nĩ tondũ ĩno ĩninaga tũtambi tuothe hamwe na matumbĩ matuo. Mũrĩmi, Onio Clean nawe ĩrĩmagĩra gĩtũngũrũ. Onio Clean ĩrĩmagĩra gĩtũngũrũ. Ĩno ĩkũrĩmĩra mũgũnda waku wa gĩtũngũrũ ũnine ria rĩothe ĩndĩ gĩtũngũrũ gĩtigwo kĩrĩ gĩika. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ ĩno ĩkoragwo ĩrĩ selective herbicide, nĩ tondũ ĩninaga ria rĩothe ĩgatiga gĩtũngũrũ kĩrũngie. Mũrĩmi, Surebet Super ĩno nayo ĩrĩmaga mũgũnda-inĩ wa ngano, ĩkanina ria rĩothe rĩrĩa rĩ mũgũnda-inĩ ũcio wa ngano, kana nĩ rĩrĩa rĩ mathangũ mariĩ kana rĩrĩa rĩ mathangũ maceke ta nyeki. Icio ciothe na indo iria ingĩ cihananagia na ngano ciothe igathira, ngano yaku igatigwo ĩrĩ o wika thĩinĩ wa mũgũnda. Mũrĩmi, hũra thimũ kwa Eurochem nĩ marenda gũgũthomithia. Megũgũthomithia na makũhe extension services gũtarĩ na marĩhi. Mahũrĩre thimũ nĩgetha mũkorwo mũgĩcenjania mĩario, ũmerĩre ũrĩa ũkwenda na magũteithie o toguo ũgũkorwo thurĩte. 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Wona wahũra thimũ ĩyo nĩ ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩnene ma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Rĩu gũtũraranĩria thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka o 10. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank.
Mwandiki munene thiini wa kiama kia UDA riu arenda maabitha ruhonge rwa DCI maikie ngono Rigathi wa Gachagua. Ateti riu mathamiirie ngucanio ciao cia giuteti makanitha-ini na toguo wika magongona-ini ma muingi ta mathiko na ikaria kuria gwitagwo Naivasha kururungana makimenereria motungata moru thibitari-ini munene wa Naivasha. Macio na mangi maingi mekuo nituguthomerwo na njira ndaya ni mundu gwitwo Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTap Send, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Riu tuna ndagika 10 itigarite, tuna ndagika 9 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagika ici 9 itigarite tugucokio ringi kuria kwa Eurochem International Limited nĩ tondũ kĩo gĩthomo kĩrĩa twĩna kĩo kwa ihinda rĩrĩ, na twenda gũkũhe ndeto njega cia clean sheet ũndũ ũmwe na weedless. Icio cierĩ ikoragwo irĩ non-selective herbicides, nĩ kuga atĩ icinaga ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Clean sheet na weedless cio cierĩ ikoragwo irĩ non-selective herbicides, nĩ cia gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Mũrĩmi we nĩwe ũgũthura kana kũhũthĩra clean sheet kana weedless gũcina ria. Clean sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless ithondeketwo na glyphosate. Clean sheet na weedless ciũragaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, makengeria, materere, ngothe gatagatĩ ka mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ ya ria. Mũrĩmi, Nitroqueen 40 ĩno nĩ foliar ĩna high nitrogen, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ foliar nĩ bataraitha ya maĩ ĩna nitrogen gĩcunjĩ kĩa 40. Nĩho ĩraruta rĩtwa Nitroqueen 40. Nitroqueen 40 iheaga mĩmera tũirio twega, igateithia mĩmera ĩkorwo ina vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Eurochem no makoragwo na Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl. Icio cierĩ nĩ flowering hormones, nĩ cia gũteithĩrĩria mĩmera ĩkaruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl ona kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Eurochem no marĩ Professor K ĩrĩa ĩkoragwo ĩ finisher foliar. Ĩno ĩna potassium ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ yongagĩrĩra mũcamo mwega, ĩkongerera ũritũ thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yothe. Professor K no ĩruithagia matunda me hamwe, ũguo gwĩtagwo uniform ripening. Mũrĩmi, Roots Doctor na Hotcake foliar, icio cierĩ nĩ foliar fertilizers. Roots Doctor nĩ foliar ĩna rooting hormone ta auxin ũndũ ũmwe na cytokinin, na toguo wika nĩ heaga mĩri hinya ĩgathondeka hair roots thĩinĩ wa mĩmera. Nayo Hotcake foliar ithondeketwo na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ. NPK nĩ ĩhũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna ũndũ ũmwe na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Roots Doctor na Hotcake foliar citũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩ dollar green na ĩkarura wega hĩndĩ ciothe. Mũrĩmi, hũra thimũ Eurochem nĩ marenda gũgũthomithia na megũkũnengera motungata macio gũtarĩ na marĩhi. Mahũrĩre 0723 326 515 0723 326 515. Toyo nĩ marĩ na namba ĩngĩ ya 0725 366 856 0725 366 856. Wona wahũra thimũ ĩyo kana thimũ icio cierĩ ũgũkorwo kĩamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ ma kũrĩa gwĩtagwo Eurochem International Limited. Rĩu twĩna ndagĩka 6 itigaire mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe. The warden led the prisoner down the hallway to his doom. I stood up to say goodbye like all the rest, and I heard him tell the warden just before
before he reached my sound. Let my guitar playing friend do my request. Let him sing me back home with a song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. I recall last Sunday morning, a choir from off the street came to sing a few old gospel songs. And I heard him tell the singers, there's a song my mama sang. Could I hear it once before you move along? Sing me back home the song I used to hear. Make my old memories come alive. Take me away and turn back the years. Sing me back home before I die. Sing me back home before I die. Agituhe rugano rwagitũrigithia twarigwo atĩrĩrĩ gĩkarĩ atĩa nake Gĩkĩnũthia Wanjenga ndokaga mũmũragie ciũria ici nĩ ndĩ comedian sawa. Twetĩkĩra arĩu tũcoke rĩngĩ kũrĩa kwa Eurochem International Limited tũkũhe ndeto cia urethane ũndũ ũmwe na blight gun. Icio ciarĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera, ũrĩa nyanya, ũrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo waru, ũrĩa melons, nĩ avocado, wona ciĩna mĩrimũ. Fungicides, urethane na blight gun. Icio nĩ fungicides, nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera ta nyanya, waru, avocado, melons ona nginya itũngũrũ. Urethane nĩ ndawa ya kũgitĩra mĩrimũ ta mbaa, blight, down mildew ona kĩmũhu. Nayo blight gun nĩ fungicide ya kũhonia mĩrimũ ĩyo hĩndĩ ĩrĩa yarĩkia gũtonya thĩinĩ wa mĩmera. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi nĩ wega tũgĩkwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kũgitĩra ũkũhũthĩra urethane, hĩndĩ ĩrĩa ũkwenda kũrigita ũkũhũthĩra blight gun. No ũyũ ũngĩenda ũgitĩre na ũhonie kũngĩtuĩka kwĩna mĩmera ĩrwarĩte na ĩngĩ ti mĩrwaru na nĩ ĩtukanĩte hamwe, ũkũhũthĩra Rust Blast. Ĩno nĩ fungicide ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ thĩinĩ wa mĩmera. Rust Blast ĩgitagĩra mĩrimũ ta bean rust, leaf rust, stem rust, coffee leaf rust ona nginya gĩkware. Mũrĩmi hũthĩra Rust Blast mĩmera-inĩ ta kahũa, mboco, mĩciri, melons ona nginya nyanya. Mũrĩmi water bank ĩno ĩkoragwo water retainer. Kwĩna andũ mamĩtaga bengi ya maĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ĩnyitagĩrĩra wĩigũ hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩguo ndũkae kũraihĩrĩria mũno ũgakorwo ũrĩ hakuhĩ na mĩmera. Kwarĩkia kwara ĩkarekereria wĩigũ ũcio ũgatukana na mĩmera nayo ĩgatuĩka atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩona irio njiganu ona gũtarĩ mbura. Mũrĩmi oho Eurochem nĩ marĩ top proof ĩrĩa nĩ ndawa ya soil borne diseases ta fusarium rot, dumping off, stem rot ona nginyagia kĩndũ gĩgwĩtwo powdery, heho ona nginya gĩkware. Top proof mĩhũthĩre thĩinĩ wa mũgũnda wa mĩmera yothe. Mũrĩmi nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo Edmond Gold sticker kana spreader kana weta ya Edmond Gold ĩrĩa tukanagio na ndawa hĩndĩ ũkwenda gũcihũra thĩinĩ wa mũgũnda. Nĩkĩ ĩtukanagia? Nĩ tondũ no kure kũngĩtuĩka nĩ kwaira na nĩ ũhũrire ndawa ya gũthambio ĩtuĩke atĩ ndĩnaruta wĩra ta ũrĩa we ũgũtanyĩte, ũbatare gũcokera. Hĩndĩ no gũcokera overdose kũndũ kũmwe kũrĩa kũngĩkorwo gũtuĩke atĩ gũtinona ndawa ya kũigania.
nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũratukania dawa ciothe na Edmond Gold, yo nĩ sticker kana spreader. Ũrathimo Eurochem kũhĩtũkĩra 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Waranĩria na ataaramu kuma kwa Eurochem International Limited. Twĩna ũndũ ũngĩ huani ni fanzia Mark George twathaka arũrenda-inĩ thiĩ na ũndũ ũngĩ onehu no tũcokerie ngatho mũno na tũgĩcokerie Yesu Kristo ngatho onehu nĩguo gĩtĩkĩra gũkĩriũka no gwĩtĩkĩrĩte kũriũka na wĩkĩre kĩariũke ngoro-inĩ yaku na mũthikĩrĩria tũgagĩcemania haha mũthenya wa rũciũ njĩtegũka rwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe by the way tũrainũka kũ ũmũthĩ nĩ Easter kwarĩ ariũkĩte nawe ariũkĩte ti harĩa nĩtũthiĩ kwao oka rwĩmbo mũkũri wa mũtumia ũmwe wakoroterwo ciana nĩ kwĩhangĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njuguna wa Wairimũ, twagũcokeria ngatho na gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tuma na mũndũ gwĩtwo DJ MA CJ nani mwingine wewe sawa ogĩ na ihinda rĩega but it's bye bye for now. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA gũkũ bũrũri-inĩ rĩu arahinyĩrĩria maabitha rũhonge rwa DCI maikie Rigathĩ wa Gachagua ngono. Ateti rĩu mathamĩirie ngucanio ciao cia kĩũteti makanitha-inĩ na magongona-inĩ ma mathiko na aikaria Naivasha kũrũrũngana makĩmenereria motungata moru thibitarĩ-inĩ nene ya Naivasha. Before Munyoro is allowed to bring this country down. That's why I'm telling the DCI, arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic watapiga kelele mahali hapa na pale. Mmerara watu ona andikirwo ngone pana ndo andikirwo na kindagitari. Uratumwoja ugiharyo kagure. Ni kuri andu matwikire ngombo cia njohi. Andu acio no mateithike hindi ria thirikari ingirutira yuge ndikwenda kuona handu hari na njohi. Na ni tuwe no ihote. Thitima ici nicio turiaga, nicio tunyuaga, mawira maitu ni macokete thi. Barabara ino tukabingura ya thondeko. Icio rori kuire thiini ikuraroko. Matereba mamenya uria mekuinuka. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithĩranĩte. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA gũkũ bũrũri-inĩ Hassan Omar rĩu nĩahinyĩrĩirie rũhonge rwa DCI rũikie ngono mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩkĩraugĩte nĩ gũtuhuka mĩario ya kũhũrithania mũingĩ. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa, Omar ningĩ nĩamenereirie mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga atuĩkĩte kĩmenyi wa maũndũ mothe. Mwandĩki witũ Francis Madi arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa Nyali kaunti-inĩ ya Mombasa, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA nĩwe Hassan Omar Sarai oigĩte Gachagua abatie gũikio ngono, akiuga atuĩkĩte wa gũtuhuka na kwarĩrĩria maũndũ mothe ma bũrũri. Wajua, before Munyoro is allowed to bring this country down, that's why I'm telling the DCI, make good some of your statements, arrest this gentleman. Sisi tuko tayari, arrest him. Kwani atatufanya nini? Yes, iko watu yake kidogo fanatic watapiga kelele mahali hapa na pale. So what? If we continue to exercise restraint, they look at restraint as cowardice. So it is important for us now to demonstrate our sense of courage as a nation. So wewe ndugu yangu Amin, wale watu wako katika upelelezi, the IG Kanja, it's time to act on this gentleman before it's too late, because he has consistent tried to evoke emotions in this country to precipitate hatred. Kaida-inĩ okau Hassan Omar athiĩte na mbere na kũmenereria mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩwe Ndĩndĩ Nyoro nĩ ũndũ wa kĩrĩa oigĩte onake atuĩkĩte kĩmenyi wa maũndũ mothe, mũno makĩria maũndũ-inĩ megiĩ mathogora ma maguta na wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Today, so suddenly, this gentleman Ndindi has become
an expert on everything. He tells us how the fuel prices will not go up. Everywhere in the world, the fuel prices are going up. The reason the fuel prices in Kenya are stable is because of the G2D. This is a quack who some of you have confidence because of some ethnic machinations of their unparalleled intelligence, because they are consistently attacking this government. And therefore, for some of you, that is music to your ears. Oho Hassan Omar athiĩte na mbere na kũmenereria ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri nĩwe mũgathe Uhuru wa Kenyatta, akiuga ndabatie kuga a Kenya nĩ mekire mahĩtia harĩ gũthura Ruto, akiuga Uhuru nĩwe kĩhumo kĩa mathĩna maya. Uhuru has been the biggest perpetrator of the position that this government has taken the country out of, the inflation, the debt situation. Kahinda-inĩ o kau mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline nĩwe Mũtungwa wa Mbua, na ũrĩa uma gĩikaro-inĩ gĩkĩ oigĩte Kenya ĩrĩ na maguta ma kũigana, akĩmenereria arĩa makoretwo makiorota kambuni ĩno. We have enough storage to store product, and there is no panic in the market. And those individuals who went outside the system that is there, they tried to circumvent it. They did it on their own. The board didn't know this, and the other staff didn't know. So let them carry their own cross. Let the staff of KPC or others fear of anything. If you are clean, you'll be clean. But if your hands are dirty, the government will go for you. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngucanio cia atongoria kĩũteti rĩu cithamĩire magongona-inĩ ma mathiko na makanitha-inĩ, ateti magĩũkanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ na kũgucanĩria ũhũthĩri wa magongona macio gũtheremia ũteti wa mĩahũ. Nĩ ndeto tumũrĩte ciũria nyingĩ ciĩgiĩ mũtugo wa ateti wa kwagĩra magongona ta macio gĩtĩo na njĩra ya kũmahũthagĩra kĩũteti. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Lakini nimeona wanasiasa wengine wakitishiana vile watakuja kuonyesha ubambe wao kwa ibada kama hii ya wafu. Magitongorio ni mutongoria wa aria aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ mokĩrĩire ateti a mũng'ethanĩro nĩ mĩhang'o yao ya kĩũteti magongona-inĩ ma mathiko. Mwingine hata anamtisha rais, anamwambia ujue unakuja nyumbani. Na sio tu upotovu wa nidhamu, ni kukosea familia heshima, kukosea yule aliyetuacha heshima, na hata kumkosea Mwenyezi Mungu heshima, kuja kuleta ubambe wa siasa. Wale wa kabila pia wakifika kwa mkutano wako usisinzie na hata usiwapatie nafasi, maana wao wanachochea wa Kenya kwa njia ambayo si mzuri. Atongoria aya no marutite mahitia mutongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩ gũkuruhania gĩkuũ kĩa Raila Odinga na ngucanio cia kĩũteti. Wacha Raila Amolo Odinga apumzike kwa amani tafadhali. It is very painful, even having passed on, ile chuki kwake bado kuna watu wanaendeleza na kutumia jina lake. Sijui baba Raila Amolo Odinga alitoka hapa na mambo machafu. Haufikiri familia ya mzee Raila wanahisi nini unapotamka yale matamshi unatamka? Gavana wa Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir na minister wa mathako Salim Mvurya moretie atongoria arĩa maranyita mbaru President Ruto gũkorwo na ũrũmwe makĩenda mwaho wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro gũtarĩria muoroto wao harĩ gũkũria bũrũri, no ti kũhũra ũteti wa rũmena na kũgayũkania bũrũri. Awachane na hawa ambao kwamba ni nguruwe, asijifikishe katika hali ya kushindana na nguruwe, kupigana na wao. Nguruwe anapenda tope. Kufikia sasa tuko na karibu mwaka tufanye kura. Hatujawaelewa viongozi wa upinzani wanataka kufanya nini. Hawana mpango, hawana sera. Sera yao kubwa ni yale yanayofanywa na rais, wao waende kuyachafua. Handũ-inĩ ha mũciĩ wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. O mwaka ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũthiaga na mbere na kũritũha kumana na ikinya rĩa ateti gũikaraga magĩcenjagia mĩrũgamo yao, kũrĩa andũ arĩa mararĩ ndũgũ matuĩkaga thũ na arĩa mararĩ thũ magatuĩka arata. Na mahinda kwa mahinda a Kenya makoretwo makĩonera mĩahũ mĩerũ ya kĩũteti kĩũmbo na ĩngĩ ĩgateanĩrio kũringana na rĩera rĩa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nĩ aramũrĩka ndeto ĩyo. Niliwaambia hii siasa msiweke kwa roho. Mambo ya siasa ni kama upepo. Inaweza panda, inaweza shuka, inaweza simama. Miario ĩno ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago ĩrĩa arutire hĩndĩ yarĩ gavana wa kaunti ĩyo yarĩ ya kuonania ũrĩa ateti makoragwo magĩthama kuma mwahũngĩ o mũingĩ ũtetereire. O thengia gũkorwo ateti aingĩ makoragwo maiguithĩtie arũmĩrĩri yao na njĩra ya gũkĩrĩra ateti a mũng'ethanĩro, Akenya nĩ mamakĩtio nĩ ateti arĩa makoretwo magĩthondeka ndũgũ thutha wa gũkorwo magĩũkanĩrĩra na arĩa makoretwo marĩ hamwe magatigana. Kwa mũhiano mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta hamwe na ũrĩa warĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga thutha wa ikanire ciugo ndũrũ macokire magĩtuma ndũgũ na makĩiguithania. Na ningĩ thirito ya President William Ruto na ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ona thengia wa gũthithũrano igĩrĩ marĩ hamwe nĩ macokire gũkorwo thutha ũcio magĩtigana kĩũteti.
ningĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 thutha wa President Ruto na Odinga gũikanĩria ciugo ndũrũ nĩ macokire makĩgĩa na thiritũ njega ya kĩũteti na nĩ ndeto yacũngĩire amwe a atongoria arĩa makoragwo makĩũkanĩrĩra mbere ya gũkorwo makĩiguithania. Ũyũ nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM Gladys Wanga na Minister Hassan Joho arĩa mokagĩrĩra Ruto no rĩu makoretwo makĩmũhũrĩra ndebe. Wale ambao wanakataa wilbaro na siasa ya wilbaro wanione kwa mkono namna hii. I don't even dream of engaging with them. Ati huyu akitaka aje ongee sio na mimi niongee na Ruto nini? And we will support the government of Dr. William Samoei Ruto. Sasa mimi ni waziri kamili katika serikali ya William Samoei Ruto. Situmshukuru. Onake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua rĩrĩa arĩ thirikari-inĩ arĩ mũruti mahĩtia mũnene wa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta na rĩu Gachagua agarũrũkĩte agatuĩka mũteteri mũnene wa Uhuru. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Ule tukoi. Ureciria nyino tohenye na Uhuru wa Kenyatta nyinde kelimo. Uhuru wa Kenyatta kelimo. Kũringana mathatharia maũndũ megiĩ ũteti Meshako-Ndende augĩte ateti aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matikoretwo na mĩrũgamo mĩrũrũ ĩrĩa mararũgama nayo no aingĩ makoretwo makĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa maramaguna meta andũ kĩũmbe. Si wote wanasimamia interest yao. Kuna baadhi ya wanasiasa but ni wachache ambao wanaweka interest ya community ama ya wananchi mbele alafu wao wanakuja nyuma. Kama wananchi, kama wapiga kura, itabidi tuweze kuangalia sana kwa makini. Gerifa wa Tarainoro FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Inoro shesheni hakuhe nawe. Mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ thararire kwa ihinda thibitarĩ-inĩ ya Naivasha level 4 thutha wa aikari a Naivasha kũrũrũngana magĩtatia kũhotoma kwa motungata ma ũrigitani kũrĩa matarĩirie mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kũmatha motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ĩyo ya mũingĩ. Na maabitha a borithi macũngĩrĩirwo kũiga ũgitĩri mũrũmu ciĩngĩrĩro-inĩ cia thibitarĩ ĩyo kuona aikari arĩa mauma na matũkũya mekwendaga kũingĩra thibitarĩ-inĩ ĩyo kĩa hinya. Minista wa ihinda wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ Stephen Kuria akĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ megũtangĩkĩrwo. Mwandĩkĩtwo Anigi wa Nyamũ nĩ oneire gĩcanjama kĩu na atũharĩria riboti ĩno. Nja wa kĩhingo gĩa thibitarĩ wa Naivasha level 4 nĩ kuo mateta ma mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge mambĩrĩirie, mũingĩ ũrĩa ũrũrũnganĩte ũgĩtetia motungata thibitarĩ-inĩ ũyũ kũhotoma kũrĩa borithi macũngĩrĩirwo kũrangĩra rĩingĩrĩra rĩa thibitarĩ ĩno kuona mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ uma na matũkũya ũkĩenda mateta mao kũheo matũũ. Ukipita pale kwa mochari kunanuka kabisa, ukiadmitiwa hapa ni 6,100 na saa hiyo bed mnalala watu wawili, onawandĩkĩrwo ngao nĩ panadol andĩkĩrwo na kĩndagĩtarĩ ũratũmwoja ũthiĩ harĩa ũkagũre ũgathiĩ ũkagũra ndawa ciringi 500 ũngĩona kũmenya nĩ panadol mũrwaru wothe outpatient ndangĩthondekerwo haha na saa ũgakora outpatient ĩrakũrĩa nginya makĩria ma 10,000 no ngiri icio 10 ũracirĩha kasi na nĩ ũrĩhaga saa na chemist ile ciothe ciĩhingwo na saa kũhingwo nĩ tũkwĩhingĩra. Watu wanakufa daily because of wanakosa dawa. Tukikuja hosi nenda unaomba ununue dawa nje na which is much expensive, si kila mtu anaweza afford. Saa haifanyi kazi. Sasa hii sio hospitali, kila siku unasikia mtu amekufa juu ya oxygen, hakuna mandawa. Minister ũrĩa ũnyitĩrĩire kwa ihinda rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru Stephen Kuria akĩaria na andĩki a mohoro ateteire thirikari ya kaunti ya Naikuru na kuga mĩhĩnga na moritũ marĩa maragũmĩra thibitarĩ ũyũ nĩ kumana na wongerereku wa arwaru kuma kaunti iria irigainie na kaunti ya Naikuru, no akauga nĩ marerutanĩria ta thirikari ya kaunti kũnina mathĩna maya. Weza kunakili yale mambo ambayo wamekuwa wakilalamika kuhusu, na tunafurahi sana kwa sababu mambo mengine ni madogo na mengine tayari tushasuluhisha, na mengine pia kama ya SHA tumekubaliana ya kwamba tutaweza kuongea na ofisi yetu ya national ili yale mambo ambayo patients hapa wanalalamika kuhusu yanaweza kusuluhishwa kwa haraka. Mengine ambayo waliweza kuraise, mengine kweli si ya ukweli, kama wale watoto walikuwa wanasemekana wamefariki kwa sababu ya oxygen, tumeweza kujua kwamba hakukuwa na shida ya oxygen, na mambo mengine madogo kama ya usafi, mambo ya madaktari, masuala ya uhusiano kati ya madaktari na wauguzi na pia patients wetu tumeweza pia kujadili, na tumekubaliana vile ambavyo tutakavyofanya kazi na community ambayo iko ya Naivasha. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Anigi wa Nyamũ. Kuma kaunti ya Naikuru tuthi kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nao aikari itũra rĩa Mũga mwena wa Mũtithi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga
nĩ marũrũnganire na mahotomie motungata ma thirikari ya kaunti ĩyo. Aikari acio mahingire barabara na kũgirĩrĩria marori ma gũkua maramu kuma itũũra-inĩ rĩu, makiuga thirikari ya gavana Anne Mumbi Waigũrũ nĩ ĩkoretwo matiganĩirie na njĩra ya kwaga kũmathondekera barabara. Mwandĩki Johnson Mũrĩithi nĩ oneire mũrũrũngano ũcio na atũharĩria riboti ĩno. barabara ĩno tukabingũra yathondeko icio rori kũu thĩinĩ ikuraroko matereba mamenya ũrĩa mekũinũka mago nĩ ikari itũũra-inĩ rĩa Mũga thĩinĩ wa wandi ĩno ya Mũtithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea, na kũrĩa makorirwo makĩrũgamia mĩbango yothe kuma mathaa-inĩ ma kĩroko na kũgiria ngari cia thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga gũkorwo igĩkua maramu. Na kũringana na Mwangi wa Kũbutha, maramu ĩno ĩkoragwo ĩkĩgĩrwo thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũga na matikoragwo magĩthondekerwo barabara. andũ aya tũramabete notice matwĩkĩre barabara ĩno repair nĩgetha tuĩke passable, tondũ kuma rĩrĩa kwaura no marakua maramu gũkũ barabara nĩ yathũka, ciana ikinyaga gũkũ nginya ithuĩ tũtibotaga gũthiĩ, ngari itibota kũingĩra. Rĩu tũramabete notice no matinĩgera gwĩka atĩa, no rĩu ũmũthĩ twambera no nginya mangĩrepair barabara ĩko. Nĩ makorirwo makiuga barabara cia kuma na kũingĩra mwena ũyũ wa Mũga ikoragwo ithũkĩte na njĩra nene, na marima marĩa makoragwo makĩenjwo nĩgetha makorwo makĩrutwo maramu na gũcoka gũtwarwo mĩena ĩtiganĩte matikoragwo magĩkunĩkĩrwo. Bernard Mũrĩithi wa Wacira gũtũ tuga gũtirĩ wĩra mekũruta, ona ithuĩ gũtirĩ wĩra tũkũruta nginya tũthondekerwo barabara ĩno, tondũ ĩno nĩyo tumagĩrĩria indo citũ, nĩyo ciana citũ ithiagĩra cukuru, arimũ maitũ mokagĩra njĩra ĩno, rĩu ngari arimũ matigaga na gũkũ makĩingĩra cukuru, nĩkĩo tumĩrire ũmũthĩ. Maramu ĩno tũigua ĩratwarwo wa mũmũ, na rĩu tondũ marakĩruta gũkũ gwitũ ĩkĩte mambe mathondeke barabara kũrĩa mekumĩrĩria magĩtwara maramu kũu. Itũũra rĩa Mũga ibarĩtwo itiganĩirio, matirĩ ciumaga gũkũ Mũga ikathi matũũra marĩa mangĩ ikathondeka wandi iria ingĩ, no Mũga gwitũ gũtithondekagwo. Ũmũthĩ tũiga no nginya tumũre mbere ya marĩte gũthondeka kũrĩa kũngĩ matigĩre mathondeka gũkũ gwitũ. Ona nyua atani wa ndembo nginya ndathiranje kinya barabara no nyone nĩ ekora ngwenda gonani. Thutha wa marori maya gũkorwo marũgamĩtio gũkorwo makĩruta wĩra, aikari itũũra rĩa Mũga nĩ macoka gũkorwo magĩthondekerwo barabara ĩyo, ũndũ ũrĩa rori icio ciakorwo igĩtĩkĩrio gũgĩũka gũtuka. Tari mwana wakwa arigĩte kuga barĩa athiĩte cukuru nĩ wĩngu ingĩ aracokire gũcenjia mũciĩ, atangĩradi nacio angĩrekire atĩa, angĩrathire na ingĩre nginya tũthondekerwo na ĩtĩrabingũrwo nginya thondeko. Nĩ tũrakena tondũ mambĩrĩirie wĩra na mambĩrĩria thutha wa kũgucania mũno, nĩ tũgucanĩtie mũno namo. Ũtĩrinoro FM kuma thĩinĩ wa gĩcagi kĩa Mũga wandi ĩno ya Mũtithi Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, na aikari itũũra rĩa Igamba mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matabanirie mũrũrũngano magĩtetia kwaga hinya wa thitima kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri ĩrĩ thutha wa transformer ĩrĩa ĩramaheaga hinya wa thitima kũhĩa. Na thĩna ũcio nĩ ũcũngĩrĩire biacara nyingĩ iria cihokaga thitima ta inyuthi, saruni na inyuĩro cia maguta kũhotoma, onjoria amwe magĩcũngĩrĩrwo kũhũthĩra generator iria maugĩte nĩ iramatwara hathara nene. Werũ wa Mwangi nĩ amũrĩkĩte makaya mao. Thina wa thitima itũũra-inĩ rĩa Igamba Gatũndũ ya rũgongo nĩguo ũtigĩte aikari matarĩ na wĩki ũtiga kũrũrũngana, makiuga atĩ nĩ magiĩkĩte kwa ihinda rĩrathiĩ mĩeri ĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara nene. Thitima ici nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, mawĩra maitũ nĩ macokete thĩ. Niĩ ndĩ mũtumi wa njuĩrĩ na mweri ũcio mũgima ndirĩ ndona mbeca, tiga ndeithĩtio nĩ Ngai na ngarũgamio nĩ Ngai, ndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo engĩrĩti-inĩ cia njĩra ngĩetha nũ ũkũhe ciana ciakwa mũtu. Biacara nyingĩ iria citũmagĩra hinya wa thitima imwe ciacio cikiumania na kũhingwo, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ene matarĩ na gwa kũroka. Tigĩte petrol station nĩ andũ agũkũ makorwo marorete igũrũ hengia nĩ maguta. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩritũ mũno rĩa gũkorwo tũtarĩ thitima, tondũ generator ĩranyua maguta maingĩ mũno. Kwa mũthenya nĩ ĩranyua ciringi 800 na mweri mũgima thitima nĩ hũthĩraga mbia citakinyĩte 1000. Ũguo twĩna ihinda iritũ mũno, tũroria thirikari itũ na anene a Kenya Power metĩkĩre gũka gũtũigua nĩnjagwo na thitima, na gũkũ tikoragwo thitima ĩngĩkorwo ĩkĩnyenja. Rĩu ũngĩndora nginya ndogima ndogima mzee aorio ndĩũ ũngĩrora nginya njuĩrĩ yakwa ti yakwa yagĩrĩirwo ĩkorwo hana tothio haha. Rĩu ingĩka atĩa? Matũũra maya marĩa makoragwo na mĩhang'o ya ũrĩmi wa iria na kahũa, arĩmi onao maugĩte atĩ matitigĩtwo na thutha, amu mĩhang'o yao nĩ ĩhingĩtwo kaimana. He nduka ĩrabunjirwo haha nĩ ũndũ wa nduma ĩraiywo indo ciothe, tondũ gũtirĩ na security. Mũndũ ũcio araiyirwo mĩtũngi ya ngasi yothe ĩrathiĩ, tondũ rĩu we na wacimeni ekuo-rĩ nĩ arĩmenya nduma ĩna kũna mũndũ ateithagio nĩ thitima. Nĩ tũthiĩte hathara tondũ maũndũ mangĩ ta gũtuma nĩ twa upgrade rĩu tũtumaga na thitima, bathi bado tũbindĩtwo tũcoke makara-inĩ, hau no handũ tutete ikinya tũgacoka na thutha. Rĩu ihoya rĩao nĩ kũrĩ ũtongoria wa kambuni ya ũtambia wa thitima KPLC ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra na ihenya mu matete mao nginyagia ndagĩka ĩno matirĩ maragĩa na umithio. Ahoya andũ a wendi mwega ta inyuĩ mũkĩte mũtũteithĩrĩrie nĩgetha tuone ũtheri. Ng'ombe nĩ hũtu, arĩa mathũkũmaga nĩ magĩte gwa gũthũkũma, tondũ nĩma nĩ kũritũhu biũ biũ. Ngiribotera ceceni ya kwĩna Inooro FM kuma Igamba Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.
Inoro hwaine niundu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Shesheni hakuhe nawe.